Haleluya. Nĩ kĩroko kĩngĩ kĩa ũmũthĩ twarĩkia kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, twagomithanio hamwe kĩgongona-inĩ gĩake, tondũ wĩra wake ndũrĩ ũrarĩkĩrĩra thĩinĩ witũ, na kĩgongona gĩake no nĩ akĩarĩte akarĩra metha andũ arĩa arenda marĩre kuo. Na kwoguo ngakũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na ngakwarahũra, ngenyihia ngĩgwĩta, ngĩkwĩra arahũka tũtungatĩre Ngai rũcinĩ. Ĩta mũrata tũtungatĩre Ngai rũcinĩ. Ũkĩra na matorotoro wĩhurahure wega, tũtwarane twĩ karĩko kamwe nĩ tondũ wa Ngai. Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha, atwĩciragia meciria mega ona ma thayũ. Atwendaga na wendo wa tene na tene ũrĩa akinyagĩria njiarwa ciake. Na nĩkĩo mahinda maya ndĩrenyihia mũno ngĩkwĩra nĩ tũiguĩrĩirwo tha, reke twarahũke tũtwarane na twĩ karĩko kamwe. Rekei twĩtie rũtha. Awa mũthingu, mũthĩnjĩri mũnene, kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ mbere-inĩ yaku mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tũgĩtia rũtha rwa gũthiĩ na mbere. Mwathani waraga metha ũkĩmenyaga arĩi nĩ marĩ ho. Kĩambĩrĩria nĩwe Mwathani, gĩtagatĩ nĩwe ona kĩrĩkĩro nĩwe Mwathani. Nĩwe ururagia ngoro cia andũ aku, ona nĩwe ururagia meciria ma andũ aku, ũkamamenya ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ Mwathani. Nawe wĩ igũrũ matu-inĩ ũkona kĩhoto Ngai, kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ aku Mwathani, ũgakĩrekereria Ngai na ũndũ wa tha ciaku na hinya waku Mwathani. Twagĩkwambararia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ona twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, twaiga wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twaiga wĩ hinya gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Kĩroko mũthĩnjĩri mwega nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ciarahũkire na cianjia gũkũinĩra na tũgambo twacio nĩ gũkena Mwathani. Ona ithuĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ kũreka tũgambo twitũ Mwathani tũkũinĩre twĩ nyũmba-inĩ yaku nĩ gũkena Mũthamaki, tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩire rũcinĩ rũrũ rwega Ngai. Twambararia rĩtwa rĩaku tondũ norĩo itheru, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩu Mwathani. Twagoca rĩtwa rĩaku tondũ norĩo rĩ hinya, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩu. Twambararia ũtugi waku na hinya waku twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, tũgĩtĩkia na tũkerĩgĩrĩra mũthĩnjĩri mwega wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ ona hamwe na arĩa ũkwenda tũtwarane karĩko gaka. Ngai, thagathaga ngoro ciao na maroho mao Mwathani, tũkĩhoya twĩ kĩgongona-inĩ nao mahoe marĩ o mũndũ harĩa arĩ. Makĩria ma mũno nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ waku nĩwe ũrawambĩrĩirie. Kiugo gĩtwĩraga we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra na nowe ũgoka kũũrĩkia kĩgongona kĩa ma. Tũgagĩcokeria rĩtwa rĩaku ngatho ona tũkarĩthathaiya makĩria ma mũno, ona tũkarĩambararia makĩria ma mũno, tondũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Twahoya ngwatanĩro njega, twahoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ na mũthenya wothe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ũkĩrĩ mwega mũrata wa Ngai, wĩna thayũ wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwerũ kuma merĩgana. Ndĩna thayũ, ndungata cia Ngai arĩa tũrĩ nao mena thayũ, na no mekwĩyaria maige thayũ wao harĩa ũrĩ, na nĩ wega tondũ nĩ twakinyĩrĩrio tha nĩ Ngai. Nĩ ngenaga makĩria ma mũno nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ ma mũthenya wa kiumia, tondũ maandĩko matwĩraga wega mũthenya wa kiumia nĩguo mwambĩrĩrio wa kiumia. Tũngĩthoma maandĩko marĩa marĩ thĩinĩ wa Mathayo, Luka ona Mariko, marĩa Jesu Kristo arĩkirie kwambwo akĩrĩkia kũriũka, maandĩko nĩ maugaga wega atĩ kwarĩ mwambĩrĩrio wa kiumia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa, tondũ ona ithuĩ mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutĩte wiki ng'ima tũkoragwo tũhurũkĩte Sunday, ona nĩndĩrakuona ũrageria kũhũrana na gatoro nĩgetha ũkĩre, hũrana biũ ũkĩre tũtwarane twĩ karĩko, tondũ mwambĩrĩrio ũrĩa ũkwambĩrĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũndũ ũcio kana mahoya macio kana kiugo kĩu nĩkĩo gĩgũgũtindĩka wiki ng'ima, tondũ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ. Koguo mahoya ma Sunday rũcinĩ ũramathikĩrĩria ũtarĩ na haraka cia kuga nĩ njereirwo nĩ wĩra, nĩ ndĩrathiĩ obici nĩ kũhingwo, nĩ ndĩreka atĩa. No mũthenya wa ũmũthĩ hinya ũrĩa wĩgĩagĩra naguo rũcinĩ ũngĩũmenya na ũtaũkwo nĩ hinya ũrĩa wa mwambĩrĩrio, nĩ ũngĩthaithanagĩrĩra mahoya maya ma rũcinĩ, na to ũmũthĩ tu, mahoya mothe ma rũcinĩ o mũthenya o mũthenya o mũthenya, thikũ iria Ngai atũhete na agatwĩhokera, agatwĩhokera tũtũre, tũgakorwo na mũthenya wa Sunday arĩguo mwambĩrĩrio wa kiumia, tũgakorwo na mũthenya wa Monday, tũgakorwo na mũthenya wa Tuesday, tũgakorwo na mũthenya wa Wednesday, Thursday, Friday, Saturday na Sunday. Mĩthenya ĩyo yothe ĩgakorwo ĩkĩohithanio nĩ Ngai na ũndũ wa kwenda gwake. Haleluya! Nĩ njũĩ nĩ warahũka, arahũra ũcio ũngĩ, tũtwarane twĩ karĩko. Arahũka mũrata wa Ngai TV, mahoya ma rũcinĩ nĩ mambĩrĩirie. Arahũka Theophilus TV, mahoya nĩ mambĩrĩirie. Arahũka YouTube ya Bishop John Githiri, mahoya ma rũcinĩ nĩ mambĩrĩirie. Ngagoca Ngai na ngakũgeithia mũno Bishop John Githiri, nĩ njũĩ nĩ warahũkĩte nĩgetha ũnyitĩrĩre twana twaku, ũtũnyitĩrĩre nĩgetha tũtwarithie ũrĩa Ngai egũtũhotithia na ũrĩa ekwenda. Harĩa hekuogoma ũkoya guoko na igũrũ mũno, igũrũ rĩkona guoko gwaku kũrĩa igũrũ. Ngai akũrathime mũno na ũgeithĩke nĩ tondũ wa Mwathani. Onawe ũkĩharĩrĩria nĩgetha ũke ũrute igongona rĩrĩa Ngai akwĩhokeire na agwathĩte, Ngai akũrathime mũno makĩria. Ndungata cia Ngai, mũtireke tũtwarane twĩ karĩko kamwe, tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, na Ngai amũrathime. Haleluya. O rĩngĩ Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, mũmbi wa igũrũ na thĩ, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo na Roho waku mũtheru, wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene mũciĩ ũcio wa matu-inĩ. Ngai we wĩ igũrũ mũno, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, we wiki nĩwe Jehova Ngai. Twĩ ndungata ciaku cia mũhĩrĩga wa Sara, twĩ mbere yaku na mbere ya ũnene waku Ngai. Rũcinĩ rwega na rwagĩrĩru Ngai mwene hinya wothe, tũgĩũka mbere yaku na mbere ya ũnene waku Ngai, tũgĩkũhoya na tũgĩgũthaitha na tũgĩgũcokeria ngatho, ona tũrĩ na mathaithana kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Ngai wakwa, mwathi wakwa, ndoka harĩ we ngĩgũthaitha ũtuĩke wa kũnjiguĩra tha, nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ, kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Tha ciaku nĩ cia kwĩhokwo, namo marakara maku nĩ ma kwĩhũgwo. Rũcinĩ rũrũ rwega ndehoka tha ciaku iria itathiraga, Ngai wakwa. Ngĩgũthaitha ũthambie meka na mahĩtia na mawaganu makwa, Mwathani, nĩ tondũ Jehova ndĩ harĩa hamũre hetanĩtio na rĩtwa rĩaku Ngai. O haha Mwathani twanarutwo nĩ ũthĩnjĩri waku kũgerera Archbishop Mwathani, atĩ nyũmba ĩno yaku theru Ngai witũ nĩ irĩ ingĩrĩro igĩrĩ cia tha Mwathani. Tũkĩingĩra harĩa mũrango-inĩ tũkĩrutwo tũkĩrwo nĩ rĩingĩrĩro rĩa tha Ngai, tũkĩrutwo tũkĩrwo haha kĩgongona-inĩ tũrĩ Mwathani no harĩ tha ciaku Ngai. Rũcinĩ rwega ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe Ngai. Kĩndekere meka na mahĩtia na mawaganu makwa Ngai wakwa, nĩ tondũ ngĩthuthuria ta mũtumia mwathani wakwa. Thĩinĩ wakwa ndwaga gũkora maũndũ njĩkĩte makaga gũgũkenia Ngai, nĩ tondũ ndĩ mũndũ na ndũraga thĩ ihũrĩte mehia mwathani. Ndagũthaitha tu njiguĩra tha Ngai wakwa, theria meciria maya makwa kũrĩa ndĩcirĩtie ngakwĩhia Ngai, theria maitho maya makwa kũrĩa muonete makerirĩria magacumĩkĩra ngakwĩhia Ngai, theria matũ maya makwa ndeto nyingĩ itarĩ kĩguni hetũkĩire matũ maya mwathani. Oi ndagũthaitha rũcinĩ rwega, thakame yaku nĩ njigũ na nĩ ĩratheria. Theria tu mwathani njĩtĩkĩrĩke harĩ we. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa nĩ rwaragia ndeto nyingĩ mwathani, ingĩ itangĩgũkenia na ingĩ itangĩkũgocithia itarĩ na kĩguni. Njiguĩra tha tu Ngai wakwa, theria rũrĩmĩ rũrũ, nĩ tondũ mwathani no ruo ndĩragũthaitha naruo, no ruo ndĩrĩtumũra njarie kiugo gĩaku Ngai. Ũi rũtherie kũrĩa rwĩhĩtie Ngai wakwa. Ngoro ĩno yakwa nĩ gĩtũũro gĩaku Ngai, nĩho kiugo gĩaku gĩtheru kĩonaga ha gũikara na gũtũũra Baba. No ngoro ĩno nĩ ĩtitikanagia ĩkaiga na ĩkaga kũrekanĩra. Wageria ha gũtũũra ũkaga Ngai wakwa, kiugo gĩaku gĩtheru kĩageria ha gũikara gĩkaga Ngai. Theria ngoro ĩno yakwa mwathani, nĩgetha wone gĩtũũro gĩa gũtũũra Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru gĩkona ha gũikara mwathani. Daudi akĩaria thĩinĩ wa maandĩko maku Ngai, thĩinĩ wa buku ya Thaburi 52 mwathani, theria ngoro yakwa, nyũmbĩra ngoro ĩngĩ ĩtarĩ na gĩko, ũcokie roho waku mwĩkindĩru mwathani, nĩgetha wone gĩtũũro gĩa gũtũũra Ithe witũ wa igũrũ. Moko maya makwa nĩ mendagia na makagũra mwathani, makahutia indo nyingĩ ciumĩte kũndũ itiganĩte mwathani, nomo ndĩkwambararia na ngũgoca na ndĩmoe na igũrũ na kũrĩ we. Oi Jehova, matherie kũrĩa mahetũkĩire indo itagĩrĩire Ngai. Oi mwathani, nĩgetha ngĩmathathaiya igũrũ na kũrĩ we, ngĩkũgoca na ngĩkũinĩra namo ngĩhũra hĩ Ngai wakwa. Rũgoco rwakwa rũtuĩke rwa gũgũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Ithe witũ kĩmatherie no mamũre mwathani. Magũrũ maya makwa nĩ maumagarĩte Ngai, magakinya o nginyo-inĩ ikinyĩtwo nĩ andũ mauma kũragana, ona angĩ magũcambagia na angĩ maumaga kũhoya mĩhianano Ngai. Na tondũ bara ĩyo noyo ndĩgera ngakinya makinya mau Ngai rĩ, hũitheria makinya maya makwa rĩu ndĩ nyũmba-inĩ yaku Baba, ndĩ harĩa hamũre matherie no mamũre Ngai wakwa. Ithe witũ nĩguo nduĩke wa gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Wĩ wa tha nyingĩ, njiguĩra tha Ngai wakwa, nĩguo tu njĩtĩkĩrĩke harĩ we mwathani, nĩgetha mathaithana ma rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai oi matuĩke ma gũgũkinyĩra wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha na gĩa ũthingu. Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ mehia tũtũũraga tũcukanagĩrĩrwo nĩ ũrĩa mũru Caitani ngoma, nĩ tondũ etagwo mũcukani nĩ gũtũũra tũcukanagĩrĩra na kũrĩ we. Oyaga bairo iria ngũrũ cia maũndũ marĩa twaneka Baba, agatũũra tũcukagĩrĩra na kũrĩ we. Aya nĩo maragũthaitha rũcinĩ, maneka manaikara na manathiĩ na manatũũra Baba. Ngai wakwa wĩ gĩcingo tũrutĩte mwaki-inĩ mwathani, ĩ nĩ matũciarĩ ega Ngai, no mwathani we nĩwe watũiguĩrĩire tha Jehova Ngai, ũgĩtambũrũkia guoko gwaku kwa ũrĩa ũgĩtwarũrĩra ũrĩrĩ kwa ngoma, ũgĩtũthambia tũgĩthera na tũgĩtuĩka Ngai ya muoyo. Ona tũcukanĩra na kũrĩ we nĩ tondũ etagwo mũcukani, tũrĩ gĩcingo ũcomorete mwaki-inĩ mwathani, ũgatũthambia tũgathera Ngai witũ, na tũgatuĩka kwagĩra na gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku mwathani. Gũtiramakania rũcinĩ rũrũ arũgamĩtie bairo irĩkũ, tia gũtũcukanĩra na kũrĩ we ũrĩa twaneka na ũrĩa twanathiĩ na ũrĩa twanaikara, no ũrĩa njũĩ na njĩtĩkĩtie na ngoro ĩno yakwa mwathani, we nĩwe mũtuanĩri cira na kĩhoto, wĩ wa kĩhoto Ngai. Mũthamaki mwega gĩtũiguĩre tha Baba, ũtũrute gakuo kau karĩ magigi angĩtũhumba, ũtũhumbe nguo horo Baba, nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we rũcinĩ rwega, nĩguo mathaithana maitũ rũcinĩ rwega Ngai witũ magũkinyĩre na mũtararĩko mwega Ithe witũ wa igũrũ. Nĩ twagĩtĩkia rũcinĩ rwega nĩ watũtheria, Na nĩ watũthambia na thakame ya gatũrũme ya Imanueli. Nĩ tondũ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ ũcio ũrambĩirwo Ithe witũ wa igũrũ, harĩ na rũĩ rwa gwĩthamba Ngai mwene hinya wothe. Mwĩhia wothe arika agathambio nĩ thakame ĩyo Mwathani. Mũini wa rwĩmbo akĩina ahotithĩtio nĩ Roho waku Mũtheru. Ihiga rĩa tene ma nĩ ngũũrĩra harĩ we. Ona ndĩ mwĩhia no ngũũka, na nĩ njũĩ no ngũtherio Mwathani. Ndikĩrĩ na nganja rũcinĩ rwega nĩ twatherio, na nĩ twatuĩka kwagĩra na gwĩtĩkĩrĩka harĩ we. Nĩ ũgũtũtegera matũ maku ũtũigue nĩ tondũ matirĩ njika. Nĩ ũgũtũrora na maitho maku matha nĩ tondũ matirĩ njereri. Na nĩ tũkũgwa moko-inĩ maku nĩ tondũ ũrĩ wa tha nyingĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku Ithe witũ wa igũrũ rĩrogocwo. Ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno ndarũgama ithenya igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Tũgĩgũcokeria ngatho na tũgakwambararia na tũgagũtĩĩa Ngai. Thaburi ya 127 kĩgongona kĩa ma yugaga maciaro ma nda nĩ ngerenwa yumaga kũrĩ Jehova. Tũgagĩgũcokeria ngatho Ithe witũ wa igũrũ nĩ ũndũ wa mangerenwa iria ũtũhete Mũrungu waihũrĩtwo nĩ tha irĩ ciana citũ kĩgongona kĩa ma, atĩ ciana nĩ kĩheo kiumaga na kũrĩ we Ngai witũ. Ndarũgama ithenya-inĩ ndĩ mũciari Ngai, gũgũcokeria ngatho na gũkwambararia na gũgũtĩĩa Baba nĩ tondũ wa gũtũrathima na ciana citũ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo na riri nĩ ciaku Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtuga na ngerenwa ĩyo njega yumaga na kũrĩ we Ngai witũ. Ndĩrahera meka na mahĩtia ma ciana citũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ Ayubu Mwathani hĩndĩ ĩrĩa arathiaga mbere yaku nĩ ũndũ wa ithaithana rĩa ciana ciake, akaruta igongona mbere yaku na agagũthaitha, nĩ arakwĩraga o ũndũ ũmwe tu Ngai. Nditindaga na ciana ici ngamenya rĩrĩa ikũrumire Ngai. Nditindaga na ciana ici ngamenya rĩrĩa ciumire njĩra-inĩ ciaku Ngai. Nditindaga na ciana ici ngamenya rĩrĩa cionire maũndũ ũngĩtũma ũrakare. Nditindaga na ciana ici ngamenya rĩrĩa ciguĩte maũndũ mangĩtũma ũrakare. Ndarũgama ithenya-inĩ ta mũciari Ngai, ngĩhera mehia ma ciana citũ Mwathani, nĩ tondũ Ngai witũ tũtitindaga nao, tũkamenya nĩ makwĩhirie, nĩ makũrumire, nĩ ũrakarire nĩo Ngai. Marekere no maiguĩre tha tu ndagũthaitha. O ta ũguo Ayubu ararutaga igongona akauga rĩrĩ nĩ rĩa kũherera ciana Mwathani, na niĩ ndarũgama ithenya-inĩ ta mũciari Ngai. Baba ngĩhera mehia ma ciana ici citũ ndagũthaitha, kũrĩa matindaga tũtiũĩ Mwathani, marĩa monaga tũtiũĩ Ngai, marĩa maiguaga tũtiũĩ Ngai. Na wahota kũrakara wamacũthĩrĩria maũndũ marĩa maraigua, wahota kũrakara nĩo wacũthĩrĩria maũndũ marĩa marona. Baba mwega, ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ na rĩega mũno makĩria rĩa tekinoronjĩ Mwathani, nĩ tondũ wĩ igũrũ Ngai, nĩ yũkĩte Mwathani ĩkahũthia maũndũ Ngai witũ. No Ngai witũ ĩgoka ĩgatũhũthĩria maũndũ na tũgakena nĩyo. No tekinoronjĩ nĩ yũkĩte ĩgatuĩka o thĩna Ngai. Hũi ndagũthaitha kũrĩa makwĩhĩtia makĩrorera na makĩona rĩ, hũi Jehova tuĩka wa kũmaiguĩra tha ndagũthaitha. Rũcinĩ rwega marekere mehia macio Mwathani. Nĩ njũĩ wĩ Ngai wa mĩhaka Ngai, nĩ tondũ we nĩwe wekĩrire mĩhaka igũrũ na thĩ Mwathani. Ithuĩ tũtũraga thĩ ĩno nawe ũtũraga mũciĩ wa matu-inĩ. Ũgĩkĩra mĩhaka Mwathani iria rĩtũraga kũrĩa warĩathire, nayo thĩ ĩno Mwathani ũkĩmwamũrania na iria Mwathani. Ndagũthaitha ũrekerera ciana ici mĩhaka tekinoronjĩ-inĩ Mwathani. Wũi Ngai witũ, matigakĩrage kũrĩa gũtangĩkũgocithia, matikonage marĩa mangĩtũma ũrakare nĩo. Hũi Jehova maiguĩre tha mathambie mathere Ngai. Wamaiguĩra tha Jehova mathera kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wao Mwathani, nĩ tondũ nĩ maratũrire cukuru tamu igĩrĩ ithirĩte Mwathani thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2025 Ngai. Nĩ ũramamenyereire marĩ cukuru, amũkĩra ngumo na ũgoci. Nĩ ũramagitĩire kũrĩ maũru na kũrĩ mogwati. Arĩa mararĩ cukuru, arĩa me mawĩra-inĩ, ona arĩa mena mĩciĩ Mwathani, nĩ tũkenete nĩ ũrĩa marĩithĩtie mũrĩithi mwega. Tiripu mathiĩte Ngai mwene hinya wothe, Jehova ũkamagitĩra thabarĩ-inĩ ng'endo-inĩ Mwathani. Ngai witũ, ciana ici gũtũcokerera cina ũgima wa mwĩrĩ Mwathani. Ũndũ ũcio Ngai witũ tũtingĩwoya oro ũguo Baba, we nĩwe ũmamenyereire Ngai witũ. Kũrĩ maũru na kũrĩ mogwati marĩa makoraga ciana cukuru-inĩ wa boarding. Jehova mĩaki Ngai witũ, na mĩgomo ĩngĩ ĩrokaga tũkamaka ta aciari Ngai, no nĩ ũtuĩkĩte mũrĩithi mwega, nĩ ũmarĩithĩtie, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe ũtwaranĩte na ciana cia day cukuru Mwathani, o kĩrĩa mũndũ ahũthagĩra nĩgetha athiĩ akinye cukuru Mwathani, ĩrĩ magũrũ, ĩrĩ nduthi, ĩrĩ tukutuku, ĩrĩ ngari Mwathani, ũmahete thabarĩ njega gũthiĩ na gũcoka Mwathani. Tũtingĩkĩoya ũndũ oro ũguo gũtũcokeria ciana citũ tũikare nacio cina ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro Ngai. Nĩ ndakwĩra nĩ wega, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona ta ithuĩ aciari tũgakwĩra nĩ wega Ngai, nĩguo tũkorwo na ithuĩ nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũgitĩrĩte, ona nĩ ũtwĩkĩte wega Mwathani witũ. We nĩwe wĩkĩte macio, rĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo. Thengio Mwathani nĩ gũtũrathima na cukuru fees Mwathani. Jehova Ngai witũ, ciana ici ikahota gũthoma Mwathani, ona arĩa mahinga mena balance Mwathani wĩ Ngai, na no twĩkwĩhokete we, nĩwe mwĩhoko witũ na hinya witũ Mwathani. Nĩ ũgũtũrathimĩra mawĩra ma moko maitũ Ngai, nĩ tondũ ciana ici nĩ kĩrathimo. Jehova Ngai mwene hinya wothe, ituĩke Ngai witũ agũteithĩka ta ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire. Ithuothe Mwathani tũkĩrĩ na ngatho Ngai mwene hinya wothe, gũkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani. Nĩ tũramakunĩka na itu rĩa thakame yaku Ngai, ihinda rĩrĩ iritũ ciana citũ ciĩhĩtĩirwo Mwathani. Jehova Ngai, ibuku rĩa Jeremia Mwathani, Rakeli nĩ gũkũrĩrĩra akũrĩrĩire na kĩgi Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciake ciaiguire irĩ na mbara Mwathani, akĩrĩra na mũgambo Jehova Ngai. No kiugo gĩaku kĩngenagia na gĩkanjĩra werire Rakeli wĩrigĩrĩrie, mũgambo waku ndũkaiguo, ona wĩrigĩrĩrie maithori maku matige gũitĩka, nĩ tondũ nĩ ũkũmũhonokeria ciana ciake Ngai. Mwathani, ciana ici citũ nĩ ihĩtĩtwo na mĩena mĩingĩ Ngai, tũkũrũgama ithenya-inĩ tũrĩre na kĩgita Rakeli Mwathani. Ũndũ ndagũthaitha nĩ ũtũhonokerie ciana ici Ngai, nĩ ũtũhonokerie ciana ici Mwathani mwega. Ona kana nĩ njĩhĩtĩre kana nĩ ciĩrĩtwo atĩa Ngai witũ, Ithe witũ, maandĩko maku matwĩraga ũũ Ngai, atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũgathikwo nĩ ciana citũ twatũria matukũ tũiganie, no ti ithuĩ tũrĩthikaga mbeũ njĩthĩ ĩgatwara iheo mbĩrĩra-inĩ Ngai. Ũndũ ũcio Mwathani nĩ tũragũthaitha kũrĩ ũtukũ na kũrĩ mũthenya. Woi Ngai witũ, tũhonokerie ciana citũ Mwathani, toguo wahanekeire Rakeli ciana ciake rĩrĩa ciathiĩ. Ndagũkuĩra Mwathani, ndagũthaitha tũhonokerie ciana citũ Ngai mwene hinya wothe. Twamakunĩka na itu rĩa thakame yaku Ngai, twamairigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Baba. Ruo rwa ngoro ciao Mũthamaki nĩ ũrarũmenya na ũkarũtaũka, kũhinyĩrĩrĩka kwao nĩ ũrakuona Ngai witũ Mũthamaki. Maririkane tu no maiguĩre tha tu, ndagũthaitha. Gũkirĩrĩria nĩ itundo rĩ ruo Ngai, no nĩ ũrĩhaga Mũthamaki wa thamaki. Ona maigua makĩambambĩka nĩ marĩa marona aciari maragererio thutha wa kũruta wĩra mũnene kũmathomithia, magaikara oro ũguo Ngai, magĩthiĩ kwĩyũrĩria Ngai witũ Mũthamaki, naguo gũkarahũka maũndũ matagĩrĩire. Ndakũhoya Ngai witũ, mahe itunda rĩa gũkirĩrĩria Mwathani, nĩ tondũ Ithe witũ makirĩrĩria Mwathani Ngai witũ, nĩ ũgũtuĩka wa kuonekana na nĩ ũkũmarĩha Mwathani Jehova. Mangĩtuĩka cionje na nĩcio njamba cianake rĩ, mangĩgĩtuĩka njamba Ngai witũ Mũthamaki, matuĩke cionje na nĩo Ngai witũ ikeno irĩtu magũkenagie rĩ, hũi Jehova, makunĩke no mahithe tu, ndagũthaitha. Magitagĩre riumagarĩro na ihũndũkĩro Mwathani, makaunĩkaga na itu rĩa thakame yaku Ithe witũ wa igũrũ, no mairigagĩra na mũirigo wa mwaki wa Roho Mũtheru. Twamahoera ũkirĩrĩria magweterere Ngai witũ, ĩkĩra ngoro ciao gũkwenda na gũgwĩtigĩra Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha Ngai mwene hinya wothe magũthaitha ũgathaithĩka Ngai witũ Mũthamaki, na weka ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ. Nĩ tũraririkana ndungata yaku Mũthamaki Archbishop John Gĩthirĩ Mwathani, tuĩka wa kũmũrathima na kũmwĩka wega Ngai witũ. Anaregana mĩoyo ya ciana citũ Ngai, anatia ciana ici thĩinĩ wa kĩgongona Ngai, akamathaithanĩrĩra, akamahingĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩake eheria, nĩgetha Ngai witũ tũrĩ ũmairigĩire. Mũrathime no mwĩke wega Jehova Ngai, mũkinyagĩrie wega waku na ũtugi waku Mwathani. Riumagarĩro rĩake na ihũndũkĩro rĩake mũgitagĩre Ngai. Ona ithuĩ tũrĩ athaithani nĩ tũraregana muoyo wake Ngai, o ũguo aregaga na mĩoyo ya ciana. ciana citũ na akarega na muoyo witũ mwathani na ithuĩ nĩ tũregaga na muoyo wake kĩgongona kĩa ma mũtongoragie mwathani wakwa mũmenyagĩrĩre no mũgitagĩre mwathani Ngai witũ mwerũhagĩrie hinya ũtukũ na mũthenya Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wamwĩhokeire Ngai mwega nĩ arĩ na ndungata yaku mwathani Pastor Lucy ũrĩa Ngai witũ manyitagĩrĩra wĩra ũyũ waku nĩ tondũ nĩwe wamanyitanirie na ũkĩmathura twaneana Pastor Lucy na kũrĩ we Ngai wendo mũnene akoragwo naguo ithuothe Ngai mwene hinya wothe nĩ ndungata yaku ya mũhĩrĩga wa Sara Ngai o ta ũrĩa warũgamire na Debora mwathani rũgamaga na ndungata ĩno yaku mwathani mũkinyagĩrie wega waku na tha ciaku na ũtugi waku Ngai agĩtũruta na agĩtũtara mwathani tũkamũheaga matũ na tũkaiguaga ithe witũ nĩgetha tũtũre twĩna ngwatanĩro na wendo ũmwe umanĩte na kũrĩ we athuri a kĩgongona gĩkĩ nĩ kũrĩ we atumia a kĩgongona gĩkĩ nĩ kũrĩ we anake na airĩtu na ciana cia ngenge ithuothe mwathani tũtuge no twĩke maũndũ ma tha na ũtugi twahoya wendo waku ũtũnyitithanie twahoya Ngai wendo ũtugi waku na tha ciaku ikoragwo hamwe na ithuĩ makĩharĩria gũka arĩa me njĩra-inĩ mwathani ndamahoera tha cia rũgendo arĩa marahũthĩra ngari mahe araika agitĩri na arĩithi arĩa marahũthĩra magũrũ mwathani magitĩre Ngai witũ nĩgetha ithuothe tũcemanie thĩinĩ wa ũthĩnjĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke a kũrathimwo tũrĩ hamwe Ngai witũ ũrĩa tũkũrutĩkwo tũrutĩke ũrĩa tũgũkanio tũkanĩke ũrĩa tũgũtarwo tũtarwo nakĩo kiugo kĩu mwathani twĩigĩre thĩinĩ wa ngoro citũ nĩ tondũ mwĩrirĩria witũ na kĩrĩa twĩriragĩria nĩ rĩrĩa karumbeta gakahuhwo Ngai mwene hinya wothe tũkaheo muoyo ũrĩa ũtagathira na tũgatũra tũkenaga mũciĩ wa matu-inĩ rĩu ithuothe Ngai witũ tweneana harĩ we tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana tũgĩthiĩ na mbere na ũthĩnjĩri ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai Ithe Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen, amen, amen. Kogwĩtĩka nĩwe ndĩrarongoria watũheire rũtha tũgũthaithage harĩ we ciĩga citũ kiunaga ũgĩtũhe cia mũrũguo gũkena nĩ tondũ ndetaga yanjĩtĩka na mũgambo mwega ũtarĩ wa mathũgũta anjĩra nĩekũrokia indo iria ciothe ndetia na rathime itũra ambĩrĩirie kwĩmatiema no ngwamba gũtũra maitho maya mwĩnamo ona matũhinge maya mamũtete ũũ mothe mũranjĩtia gũtirĩ kwagarara ngũmahingia me mothe. Ngai witũ rũcinĩ rwega twakũhoya ũthaithĩke ithe witũ kĩgongona kĩa ma kĩgongona gĩtheru thaithĩka Ngai wakwa thaithĩka ithe wa Kristo ĩtĩka gwĩtĩka nĩwe tũrarongoria rũcinĩ rũrũ twĩ ndungata na ngombo cia mũhĩrĩga wa Sera tũgĩkwĩra nĩ wega mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũraranĩtie na ithuĩ na ũgitĩri na ũmenyereri mũnene Ngai wakwa na mwathani wakwa ũrĩa watũkinyĩrĩria rũcinĩ rũrũ Ngai wakwa nĩ kũrĩkanĩra tũrarĩkanĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ no nĩwe watũma tũkinyĩrĩrwo Ngai baba twakorwo tũrĩ ho. Tondũ ti kwĩrutanĩria gwitũ, ti gwĩka wega gwitũ mũthĩnjĩri mũnene gũtũmĩte tũkorwo tũrĩ ho, no nĩ tha ciaku igũrũ ritũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Nĩ Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũndũ tũtingĩwoya o ũguo. Nĩ tũragũcokeria ngatho mũno igũrũ rĩa ũndũ ũyũ. Ngai wakwa, ngĩrũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa atumia kĩgongona gĩkĩ Ngai, atumia arĩa oĩ mũno na marĩtwa mao, Ngai wakwa, ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũcokia ngatho igũrũ rĩa marĩa Ngai witũ mararĩ mbere itũ. Tũrakũhoire baba Ngai, na ũratuĩka wa gũtũhingĩria mathaithana baba maitũ nĩ wiguĩte. Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũratwĩrire tũtikane gũthĩ gĩthũri ta arutwo rĩrĩa magũkorire makiuga nĩ tũkũhoyaga nacio ngoma ciatwathĩkĩra na ũndũ wa rĩtwa rĩaku. No ũramerire matigakenio nĩ gwathĩkĩrwo nĩ caitani, no makene nĩ tondũ marĩtwa mao nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tũkĩte nĩgetha tũtherithie marĩtwa maitũ ta atumia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, atumia othe handũ marũma, tũkiuga marĩtwa maitũ marwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kĩgongona gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha gĩtirĩ iriga harĩ we. Ngai wakwa na mwathani wakwa, thengio nĩ tondũ wa rũgendo tũrathire, thengio nĩ tondũ wa kĩrĩma tũrambatire, tũraikũrũkire mũthĩnjĩri ũrĩ tha twĩgwatĩire ũhotani mũnene. Rĩtwa rĩaku itheru rĩrogathwo. Tũtingĩriganĩrwo baba nĩ gũkwĩra nĩ wega, o we mũrarania na ithuĩ, ũtwĩraga atĩ we nĩwe mũrarania na ithuĩ na mũtindania na arĩa akwĩhokeri mĩthiĩre yao. Tuoka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũkwĩhokera mĩthiĩre itũ ta atumia, tũkĩririkana athuri othe mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kĩgongona kĩama na kĩgongona gĩotheru nĩ wĩra mũnene ũrarutire mũthĩnjĩri ũrĩ tha wa kwambwo mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia na mahĩtia maitũ, na nĩgetha tũgatuĩka a kuonekana ibuku-inĩ rĩa muoyo. Thengio mũthĩnjĩri mũnene, thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha. Ririkana athuri othe nĩ tondũ nĩ ũramatuire itugĩ Ngai, na nĩgetha marũgamie wĩra waku Ngai. Awa mũtheru na mũthingu, iguĩra athuri othe tha. Awa mũtheru na mũthingu o ũndũ ũmwe na anake. Ngai wakwa na mwathani wakwa, na tũhĩĩ tũrĩa tũnini ona twana twa ngenge, mũthemba wothe wa Iburahĩmu nĩ twaũrehe moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ. Ngĩkwĩra mũthĩnjĩri mũnene, maririkane nĩgetha ũmeke maũndũ mega na ningĩ maũndũ ma ũtugi. Wega waku ũrotũũra igũrũ rĩao Ngai, nĩ tondũ nĩo weta itugĩ nĩgetha mahote gũtira maũndũ Ngai. Awa mũtheru na mũthingu, mũrĩithia wa ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ciumagarie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, Paulo akĩaria na Timotheo akiuga athuri moyage moko matheru na igũrũ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, kĩrore moko ma athuri aya Jehova Ngai, na nĩgetha wĩke maũndũ mega na ma ũtugi igũrũ rĩao, arĩa mararũgamire igũrũ ithenya rĩa bũrũri ũyũ witũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ũratwĩrire atĩ nĩ kĩanjĩrĩria-inĩ tũrĩ, tũtikae kũriganĩrwo mũthĩnjĩri ũrĩ tha ta ũrĩa ũratigirie wera atũmwo, atĩ marĩage mwĩrĩ waku na manyuage thakame yaku na mekage o ũũ nginya ũgoka. Ũguo na ithuĩ noguo ũratwĩrire kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mahoya ma bũrũri. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩ tũkenete nĩ tondũ wa gũtũbatithia rĩtwa na gũtũhe rĩtwa rĩtĩ tũtirĩrĩre bũrũri witũ. Gĩtũteithie no tũheage hinya baba, nĩgetha Ngai wakwa tũrĩ athuri na tũrĩ atumia, anake na airĩtu arĩa othe marũgamĩte ithenya-inĩ, ona twana tũrĩa tũrarũgamire ithenya-inĩ, o tũgũthiĩ na mbere baba, tondũ ũratwĩrire mbara nĩ nene twĩ rũgendo-inĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, no nĩ tũĩ atĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. Thengio nĩ tondũ wĩho igũrũ ritũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Thengio nĩ tondũ ndũgatũtiga ruo-inĩ na ndũgatũtiga thĩna-inĩ. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci mũthĩnjĩri mũnene. Ngai wakwa na mwathani wakwa, twahoya gũikaraga hingo ciothe twĩ thĩinĩ waku, nakĩo kiugo gĩaku gĩikarage thĩinĩ witũ. Ngai wakwa, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩratwĩrire, atĩ twaikara thĩinĩ waku nawe wikare thĩinĩ witũ, marĩa mothe tũrĩkũhoyaga nĩ ũrĩtũheaga. Gĩtũhe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩtũhingĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wakwa na mwathani wakwa, bũrũri witũ ndũrĩ iriga mbere yaku. Awa mũtheru, kiugo gĩaku thĩinĩ wa Mathayo Mathayo kĩrauga atĩ nĩ kũrĩra na gũcakaya na kĩgi. Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake na ndanakirio tondũ itirĩ ho, tondũ itiarĩ ho Ngai. Kwĩna andũ mararĩra nginya ũmũthĩ, marauma magacemania na tũburi twa ciana ciao. Ngai wakwa na mwathani wakwa, aciari aya magirie maithori, giria athuri na atumia maithori, giria anake na airĩtu, mũthĩnjĩri ũrĩ tha maithori ona twana tũnini, arĩa marauma magatũngwo nĩ tũburi twa ciana ciao, arĩa marauma makona tũburi twa ariũ na kana arĩ a nyina. Ũi Ngai wakwa na mwathani wakwa, ũnũhi ũhana ũũ rĩ, Ngai wakwa nĩ twagũthaitha rũcinĩ rwega ndũkanecokere. Nĩ twĩtĩkĩrĩte kũrũgama ithenya-inĩ Ngai mwega, aba mũtheru na mũthingu, tũheage hinya twĩrĩ rũgendo-inĩ rũrũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũkĩrũgama nĩgetha Ngai wakwa na ithuĩ tuoe moko na igũrũ. Ũi Ngai wakwa, tuĩka wa gũtũiguĩragĩra tha, iguĩra atumia tha mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Na tondũ Ngai witũ twĩrĩte ithuĩ atumia tũrathimagĩra o kwĩnyihia, tũma twĩnyihie kuma ngoro-inĩ citũ, tũma Ngai witũ wathĩki naguo ũkĩrĩrĩre Ngai baba tũgĩgwathĩkĩra. Awa mũtheru na mũthingu, twahoya gũgwathĩkagĩra mahinda marĩ mothe, na nĩgetha mũgambo waku waria Ngai ta ũrĩa ũraririe na ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, aratwĩra atĩ ihinda nĩ rĩakinya tũtiganĩrie maitũ, twambe tũke tũmathie ũthiũ waku. Kwaya gũkorwo nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie tũkaga kũrũgama ithenya-inĩ, na rĩrĩa tũrarũgamire ithenya-inĩ no tuonete Ngai witũ ũhotani mũnene. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci, rĩtwa rĩaku itheru rĩrogathwo. Twahoya ndũmĩrĩri nyingĩ, twahoya ũguũrio mũnene baba Ngai wakwa igũrũ rĩake, na nĩgetha Ngai witũ atwĩrage ũrĩa ũkuga, na nĩgetha na ithuĩ tũtuĩke a kwĩnyihia na gwathĩka. Ngai wakwa na mwathani wakwa, tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa mũcemanio wa monthly prayer. Ngai wakwa, nĩ tũrakuonire na njĩra nene, nĩ tũkenetio nĩwe Ngai, we wĩ Ngai witũ na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa na mwathani wakwa, na tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtĩkĩra gũtũhitha ndundu, thiĩ ũgĩtũiguagĩria wendo waku ũrĩa ũtariĩ na ithuĩ tũkume thutha. Wega na ũtugi waku irotũrania na ithuĩ Ngai. Ngai wakwa na mwathani wakwa, nĩkĩo nĩ twetiganĩria guoko-inĩ gwaku Ngai, tũmenyete wĩ Ngai witũ, ndũgatũtiga na ndũgatũtigĩrĩra, ndũgatũconora, tondũ Ngai witũ ugĩte ndũrĩ hĩndĩ ũgatũconorithia. Rĩtwa rĩaku itheru rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku itheru rĩrotũgĩra. Twakĩrekereria guoko-inĩ gwaku tũmenyete nĩ kũrĩ hinya, tũkĩhoya gũikara harĩ we nĩgetha ũtũrute, tũkĩhoya gũikara harĩ we nĩgetha ũtũkanie na ũtuonie njĩra. Wega na ũtugi waku itũigane, na nĩ kwenda-inĩ gwaku na kwa mũrũguo Jesu Kristo twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai warĩa me muoyo, thikĩrĩria ũrĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna, na tondũ ũrĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Awa, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twakwambararia mũno ona twakwĩnyihĩria mũthamaki mwega Ngai. Ũguo nĩguo twagũthaitha mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai, atĩ ndũgatũtige kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Jehova Ngai, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthamaki mwega Ngai, tũkinyĩrie tha ciaku tu. Mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ndũkariganĩrwo nĩ wega waku wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩa igũrũ mũno. Mũthamaki mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũthingu. Mũthamaki mwega Jehova Ngai, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtambũra kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ngai, twĩ haku hamũre kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu. Ngai, nĩ tũraiga atĩ we nĩwe Ngai. Mũthamaki mwega Ngai, na kando na wewe gũtirĩ na Ngai ũngĩ tiga we, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, gatagatĩ ka ngai ciothe, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Twamũra rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, Jehova Ngai. Oiga atĩ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩnene mũno, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, mũthamaki mwega Ngai, rĩrĩa rĩiguagwo nginya nĩ ndaimono cikainaina kĩgongona na cikarĩtambũra, mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, rĩtwa rĩu nĩrĩo twatambũra, mũthamaki mwega Ngai, igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Rĩtwa rĩu nĩrĩo twatambũra, mũthamaki mwega Ngai. Rĩtwa rĩu nĩrĩo tũrerahĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Rĩu rĩmomoraga na rĩkagũithia, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Rĩu rĩrũgamagia na rĩkarũgamia kũna, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Rĩtwa rĩu nĩrĩo twegaĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩu nĩrĩo twenyitithania narĩo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩu nĩrĩo twanyitithania kĩgongona narĩo, mũthamaki mwega Ngai. Rĩtwa rĩu rĩkĩrĩte marĩtwa mothe, rĩa Jesu Kristo, nĩrĩo twagathĩrĩria na twatĩĩa mũno, mũthamaki mwega. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, Ngai mwega na mũtugi, Jehova Ngai, twatangatha rĩtwa rĩaku, mũthamaki wa thamaki, o rĩngĩ, Jehova Ngai, igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marũgamĩte, mũthamaki mwega Ngai, mũgarũ na kiugo gĩaku, Jehova Ngai, kumania ihinda-inĩ rĩrĩ mambie kũheana njĩra, mũthamaki mwega Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa twagweta rĩtwa rĩrĩ, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ũru wothe wambararĩte igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ũgwe rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũndũ wothe wĩyambararĩtie na mĩrimũ yothe yambararĩte, mũthamaki mwega Ngai, nĩgetha ĩgwatĩre andũ a Kenya, mũthamaki mwega Jehova Ngai, itu rĩothe rĩa ũru, mũthamaki mwega, rĩngĩtũng'ethera, mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai, twatangatha rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩgwe rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twatangathĩra mĩrimũ yothe ndĩrĩ na handũ thĩinĩ wa andũ a Kenya, mũthamaki mwega Ngai. Attacks ciothe, mũthamaki mwega, iharĩrĩirie igũrũ rĩa bũrũri witũ, mũthamaki mwega Ngai, twacigwetera rĩtwa rĩu inene mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũru igũrũ rĩa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũngĩharĩrĩrio, mũthamaki mwega Ngai, igũrũ rĩa ciana cia bũrũri ũyũ, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, arĩa tũciarĩirwo, mũthamaki mwega, tĩri-inĩ wa Kenya. Mũthamaki mwega, ũgũtuona ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, Jehova Ngai. Twaria kiugo gĩaku, mũthamaki mwega Ngai, kĩrĩa kĩ igũrũ wa ciugo ciothe, mũthamaki mwega Ngai, kĩrĩa gĩtakoragwo na matũhũhũ, kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, kĩambie gũtũthamakĩra rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, igũrũ rĩa rĩera rĩa Kenya, mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Ndatangatha rĩtwa rĩa Jesu Kristo, rĩrĩa rĩninaga ũru wothe, rĩrĩa rĩhotaga kũmomora na kũgũithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa, mũthamaki wa thamaki. Ũgĩũka gwĩka wega, nĩ twakwambararia, mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũramũkĩrire magongona maitũ, mũthamaki mwega Ngai, hĩndĩ ĩrĩa tũrathengereire harĩa haku hamũre, mũthamaki mwega Jehova Ngai. Tũrakũmenyithia na tũrarĩra, mũthamaki mwega Ngai, igũrũ rĩa bũrũri ũyũ. Jehova, nĩ twetereire kuona, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ũrĩa wĩkaga, mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ũkĩrũgamia kiugo gĩaku na wendi waku. Jehova Ngai, twetereire kuona thayũ waku, mũthamaki. Twetereire kuona hinya waku, Ngai wa ngai ciothe. Twetereire kuona ũhotani waku, mũthamaki mwega. Twetereire kuona ũkĩeheria na ũkĩrũgamia, mũthamaki wa thamaki. Twetereire kuona wega waku, mũthamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ waku igũrũ rĩa bũrũri ũyũ, Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩna mũbango igũrũ ritũ, mũthamaki mwega Jehova Ngai. Nacio ndundu ciothe, mũthamaki wa thamaki, Jehova Ngai, cikaragwo ũtukũ na mũthenya, mũthamaki mwega Jehova Ngai, igĩthugundĩra. bũrũri ũyũ ũru mũthamaki wa thamaki othe Ngai, na ũndũ wa hinya waku na kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, mage hinya igũrũ rĩa bũrũri ũyũ mũthamaki wa thamaki othe Ngai, makirio nĩwe kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, mangĩrakira nginya tene mũthamaki wa thamaki othe Ngai, arĩa mararaga mũthamaki mwega magĩthũkia wĩra ũrĩa wĩ waku Jehova Ngai, nĩ tondũ we mũthamaki wĩ Ngai wa ngai ciothe Jehova Ngai, na maandĩko thĩinĩ wa na maandĩko mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa Galatia Jehova Ngai maigaga atĩ we ndũnyũrũragio kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, ndũngĩnyũrũrĩka nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene. Nĩtwagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega, nĩtwambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa harĩa ũtũigĩte twĩ ta kĩgongona mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ mũthamaki nĩwe ũratwamũrire mũthamaki wa thamaki, nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũratũheire hinya mũthamaki wa thamaki othe Ngai, tũrũgame na tuge ũrĩa ugĩte mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũthamaki waku ũrekĩrire tũnua-inĩ twitũ mũthamaki mwega Ngai, twaria tũkaria tawe mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nakĩo kĩrĩa twarũgamia mũthamaki mwega nĩ ũtũbuataga thutha na ũgakĩrũgamia mũthamaki mwega. Gĩtũrie wega waku igũrũ rĩitũ mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ twanyiha mũno mũthamaki mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũhũthagĩra mũthamaki mwega Jehova Ngai, na ũrĩa ũtũtuĩte mathanwa maku mũthamaki wa thamaki othe Jehova Ngai, nakĩo kĩrĩa gĩothe mũthamaki mwega gĩkũrũgama mũthamaki mwega Ngai wa ngai ciothe njĩra-inĩ mũthamaki mwega Jehova Ngai, kinyume na wendi waku mũthamaki mwega Ngai, o mũthamaki mwega nĩ tũgũkĩgũithia mũthamaki wa thamaki, tũteithĩtio nĩ hinya waku na wega waku mũthamaki mwega Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega Jehova Ngai, ndaririkana arĩa marwarĩte kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ mũthamaki mwega Ngai maraire magĩcaya ũtukũ wa ũmũthĩ mũthamaki mwega Jehova Ngai, nĩ kũrĩ andũ mũthamaki mwega maraire makĩrigwo gũgũkĩa atĩa mũthamaki mwega Ngai, nĩ kũrĩ mĩtino mũthamaki mwega ĩhanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega Ngai, twathengerera harĩa haku hatheru mũthamaki mwega Jehova Ngai, tũgĩthaithanĩrĩra mũthamaki mwega arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ yao mũthamaki wa thamaki othe Ngai, tũgĩtia ũhonio waku mũthamaki wa thamaki othe Ngai, tũrũgamĩte na kiugo gĩaku kĩrĩa kiugaga kũhĩtũkĩra mĩtũnda yaku mũthamaki wa thamaki othe Jesu Kristo, nĩ tũrĩhonaga mũthamaki wa thamaki Jehova. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ririkana igongona rĩaku Jesu Kristo rĩrĩa rĩraitirwo mũthamaki mwega mũtharaba-inĩ kĩgongona kĩa ma na gĩa ũthingu, ririkana thakame yaku ĩrĩa yaragia wega gũkĩra ĩrĩa ya Habili mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ririkana ciana mũthamaki mwega ici ci mawondi-inĩ mũthamaki mwega Ngai, ririkana atumia aya me mawondi-inĩ kĩgongona kĩa ma, ririkana athuri aya me ICU kĩgongona kĩa ma, ririkana raini ĩno yetereire canjarĩ mũthamaki wa thamaki me theatre mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, oi kĩgongona kĩa ma kinyia wendi waku mũthamaki wa thamaki, makinyĩrie ũhonanio waku ndagĩtarĩ mũnene mũthamaki mwega, makinyĩrie tha ciaku we mũthamaki mwega Jehova Ngai, nĩ tondũ wĩ mũnene na wĩ mũthingu mũthamaki mwega Ngai, we nĩwe wagathĩkanirie mahĩndĩ maya mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ona nĩwe mũthamaki mwega wanyitire nyama ũkĩmĩiga harĩa yagĩrĩire mũthamaki wa thamaki Jehova, mĩkiha yothe mũthamaki ona thakame nĩ ũmenyaga mũthamaki Jehova Ngai, nĩ tondũ maandĩko maku maratwĩra ũĩ nginya tũcuĩrĩ tuothe mũthamaki wa thamaki othe Ngai, na ũkamenya nĩ tũigana mũthamaki wa thamaki othe Ngai, wĩna hinya wa gũcokia mahĩndĩ mũthamaki wa thamaki, ona mĩkiha ona thakame wĩna hinya wa gũcokia mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai, na ũrũgamie mũndũ o ũrĩa mũthamaki mwega wendete Jehova Ngai, ririkana ciana ciaku mũthamaki mwega Ngai, ririkana wendi waku mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Twagũtĩĩa mũno mũthamaki mwega Ngai, wĩ mũtheru mũno mũthamaki mwega Jehova Ngai, nĩwe twehokera mĩtũrĩre itũ mũthamaki wa thamaki othe Jehova, nĩwe twehokera hinya witũ mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nĩwe twehokera ihiko citũ mũthamaki wa thamaki othe Ngai, nĩwe twehokera mawĩra ma moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai, nĩwe twehokera kĩhonokio gitũ mũthamaki wa thamaki othe Ngai. Rũgamia ngoro citũ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene mũthamaki mwega Ngai, tũtũrĩrie ũthingu na wĩhokeku mũthamaki wa thamaki othe Ngai, ĩtĩkĩra tu tũkona muoyo mũthamaki wa thamaki othe Ngai, tũteithie gũthingata kiugo gĩaku mũthamaki wa thamaki othe Ngai, theria ngoro citũ mũthamaki mwega nĩ tondũ nĩgetha wone ha gũikara mũthamaki mwega Ngai, kĩgongona kĩama ona arĩa maratwĩrorera mũthamaki mwega Ngai, matherie mũthamaki mwega no marũgamie mũthamaki wa thamaki othe Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ona tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku mũthamaki mwega Ngai, tũtherie mũthamaki wa thamaki othe Ngai, mĩrigo itũ mũthamaki wa thamaki twaũre mũthamaki mwega Ngai, maruo maitũ mũthamaki wa thamaki othe twaũre kĩgongona kĩama kũrĩa mũthamaki mwega tũmĩtie ngoro mũthamaki wa thamaki, ũi baba tũteithie mũthamaki wa thamaki othe kũrekereria maũndũ mothe mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ Jerusalemu ndĩrathio nĩ arĩa matitikanĩtie kĩgongona kĩama, tũrũgamie tũrũgamie tu nĩ twagũthaitha mũthamaki mwega Ngai, tuohere mũthamaki mwega no tũtherie mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha tũhote gũgũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka Jehova Ngai. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia mũthamaki mwega Ngai, korwo na ithuĩ mũthamaki mwega na ũtindanie na ithuĩ mũthamaki mwega Ngai, twĩrathimire thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega Ngai, twamũranie na maũndũ marĩa mataringaine na kiugo gĩaku mũthamaki mwega Ngai, tũteithie no tũrũgamie tu tũtingĩhota tũtarĩ nawe mũthamaki mwega Ngai, na rĩu nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndetĩkia, amen, amen. Amen, amen. Na macio mwathani nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku na twetĩkanĩria na ndungata ciaku atĩ nĩ waigua na nĩ wahingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ndungata cia Ngai mwĩ thayũ, nĩ mwarahũkire? Hana ndũng'ũ nĩ warahũkire? Waithĩra wa Njora mami wa bishofu wĩ toro kana nĩ warahũkire? Tũthiĩ na mbere na ũtungata. Nancy Kamau wĩ toro kana nĩ warahũkire? Stanley Monye, Rusemik, inyuothe nĩ mwarahũkire? Haleluya. Mwĩ toro nginya ni Mbuthia, kanitha wa mwathani wa YouTube ya Bishop John Gĩthirĩ, kanitha wa mwathani wa mũrata wa Ngai TV, kanitha wa mwathani wa Theophilus TV, nĩ mwarahũkire? Ngehoka twĩ hamwe. Ceci Joseph, onawe ngwĩhoka ndũrĩ toro, nĩ warahũkĩte. Inyuothe nĩ njũĩ mũtirĩ toro. Wanjirũ wa Njahĩ wĩ toro kana nĩ warahũkire? Haleluya. Arahũkai tũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai, na nĩ wega nĩ kũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai o harĩa mũndũ ahotithagio, tondũ ithuothe tũhetwo handũ mũndũ hake. Nawe wĩroragĩra ũkirĩte na ndwaragia, ambĩrĩria tondũ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩerũ, kwaragia ũkandĩka tũgagĩkuona tũgakũigua. Ndarora ũguo ndaikia maitho nĩ ndoraga ũguo ngona Stanley Monye, ngakuona ũrĩa ũhana, ngakuona ũrĩa ũikarĩte. Haleluya. Gũtirĩ mũndũ itonaga tondũ tũrĩ a rũru rũmwe na tũtirabatara kũmenyithanio nĩ tondũ Ngai nĩ atũmenyithanĩtie na ũndũ wa rũri rwake. Haleluya. Gwakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church Itũũra rĩa Njatha-inĩ, na nĩkuo tũrĩ. Ngagoca Ngai na ngamwambararia makĩria ma mũno, ona nĩ mweke ũngĩ ũrĩa arĩkia kũhe, na ahe hamwe na ndungata ciake iria amũrĩte na agathura na akaiguĩra tha, tũtwarane twĩ karĩko kamwe. Andũ erĩ matingĩtwarana matarĩ karĩko, na karĩko ka Ngai nĩ kega. Mwĩroreri, twĩ karĩko kamwe, karĩko ka Ngai ke bata. Haleluya! Mũthikĩrĩria, karĩko ka Ngai nĩ karĩ bata. Reke tũigue ũrĩa Roho arera kanitha. Haleluya! Tũthome maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 107. Thaburi 107, Zaburi na Kiswahili 107, Psalms 107 na Gĩthũngũ. Na ngehoka tondũ nĩ tũrĩ mũndũ mwega ũgwĩtwo Lucy wandĩkaga na Gĩthũngũ. Haleluya! Ngai amũrathimage inyuothe, o mũndũ o mũndũ harĩa anyitagĩrĩra. Tũthiĩ tũrute wĩra ũyũ Ngai atwĩhokeire nginya Jesu agĩre kanitha. Ndĩraiga ũguo nĩgetha tũkorwo twakinya maandĩko-inĩ ma Thaburi mũthenya wa ũmũthĩ. Haleluya! Nĩ twakinya, ndungata cia Ngai. Rekei tũthome mũraini wa mbere. Ĩgĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Haleluya! Tũĩ ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene, na nĩkĩo kiugo gĩake kĩratwĩra tũmũcokerie ngatho. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ tondũ wa karũgendo karĩa tũrarĩkĩtie kuma harĩko, na tũrakaharũrũka mweri ĩmwe, na tũkĩarĩrio nĩ ndungata ya Ngai, tũkĩrwo rĩu nĩ tũcemanie irio-inĩ. Haleluya! Karũgendo kau gatikoragwo karĩ kahũthũ. Ngai atwaraga mũndũ kũringana na ũrĩa ekwenda. Nĩwe wĩkuagĩra andũ ake, tondũ nginya hinya nĩ wagaga, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Caitani amenyaga matharaita make nĩ maumbũrio kũrĩa marĩ. Na igũrũ rĩa karũgendo kau nĩ tũĩ, onawe nĩ ũĩ, we ũrathikĩrĩria, tũmaũndũ tũrĩa watũngana natuo ona ndũrĩ watuona, tũmaũndũ tũrĩa watũngana natuo ona ndũrĩ watũigua, ona ũrakinyaga handũ ũkoria, ĩĩ haha no Mwathani, haha no Ngai. Ngai ona nginya rĩngĩ ta ndungata cia Ngai nĩ tũkinyagĩrĩrwo nĩ karũtũrĩko, tũkaugaga Ngai aramenya twĩ mahoya-inĩ na akareka maya matũkore. No Ngai nĩ atũmaga mau mothe tume na ũhotani, na nĩkĩo thutha wa kũharũrũka na kuma karũgendo-inĩ nĩ gũkoragwo na riri wa kuma kĩrĩma-inĩ ũrĩa wa kũharũrũka. Na riri ũyũ nĩ ũkoragwo woheirio nĩ mũcukani, na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ta gĩcokeriei Jehova ngatho tondũ nĩ mwega, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtugi wa Ngai ti wa ihinda, atĩ egũtũtuga rĩrĩa twĩ kĩrĩma igũrũ, na rĩrĩa twaharũrũka atũtige. Atũtugaga na agatũhe riri, riri ũrĩa ũtamenyekaga ũhoro waguo ũrĩa ũtariĩ, riri ũtũmaga mũndũ akorwo akĩhenia nginya andũ makamwĩtigĩra. Tũkona na ũndũ wa Musa hĩndĩ ĩrĩa aimire kĩrĩma-inĩ, nginya andũ nĩ metigĩraga gwĩtiria riri ũcio matukũ 40 na mĩthenya 40. Aharũrũka nĩ akorire oheirio, riri ũcio wake ũkĩenda gũtuo tũhũ, riri ũcio wake ũkĩenda gũtuo ta hatarĩ ũndũ harĩ. Riri ũcio wake rĩrĩa aharũrũkire okire agĩkora andũ a kanitha kana andũ arĩa atongoragia ona nĩ manjirie kũhoya mĩhianano. Na tiga ũguo, ona ũrĩa ũratongoria Mũgomo ũcio wa kũhoya mĩhianano, ona nĩ mũrũ wa nyina na nĩ mũthĩnjĩri Ngai, ona nĩwe ũretia andũ icũhĩ ciao mathondeke gĩcaũ, tondũ marona ta ikarire mũno, makona o tata roka, tata goka, ona makona athire kũhoya kĩrĩma igũrũ, ũcio na ndaracoka egũkuĩra na kũu. Ithuĩ reke twĩthondekere Ngai riri ũrĩa wa Musa. Korwo nĩwe ũmũthĩ, tondũ ona ithuĩ harĩ o maũndũ marĩa twaharũrũka tũgĩkoraga nginya ũkaigua kũhinga maitho kana kũhinga matũ, ũkoria woi, na nĩguo ndĩraigua ngoro ĩna thayũ, na nĩguo ndĩraigua ngoro ĩkenete, na nĩguo ndĩraigua ndĩna riri mwega. Haleluya! Ũtugi wa Ngai nĩ wa tene na tene, na nĩkĩo tũrerwo tũmũcokerie ngatho. Haleluya! Tika rũgendo kararĩ kahũthũ, ona korwo no tũkĩheo kahinda tũkĩgane karũgano, nĩ karũgano we kararĩ na mĩambato na mĩikũrũko, no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ atũmĩte tũharũrũke. Gũtarĩ mũndũ ũtihĩtio ngoro, gũtarĩ mũndũ wĩna rũhara ũthiũ, ona gũtarĩ na mũndũ ũreketie maathani kana akauga ndihĩtũkĩra. Na kuoguo hĩndĩ ĩrĩa waima waharũrũka kĩrĩma, maũndũ marĩa ũngĩkora ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ, marĩa ũngĩtũngana namo na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, horera tu nĩ tondũ no riri ũraikio igerio-inĩ, tondũ maũndũ no maingĩ matarĩkĩtie kũringithio. Haleluya! Ndungata ya Ngai onawe waharũrũka, maũndũ no maingĩ matarĩ maringithie. Haleluya! Wĩcirĩtie nĩ riri ũrĩa ũraigua wĩnaguo no nĩguo ground kũhana, ũgakora woi mwathani, nowe ũgakena tondũ Ngai nĩ mwega, nĩ acoketie icokia, nĩ gweterera twetereire tuone ũrĩa ekĩte, tondũ thĩinĩ kana ulimwengu wa kiroho nĩ tũraigua kwĩna ũndũ wĩkĩkĩte, na gũtirĩ na ũndũ ũngĩ no gũcokeria Ngai witũ ngatho. Tũthiĩ na mbere. Arĩa akũre nĩ Jehova nĩ makiuge ũguo, o arĩa akũrĩte akamaruta guoko-inĩ kwa mũmaitha. Mũmaitha nĩ akoragwo na wara mũingĩ mũno, nĩ tondũ nĩ amenyaga hĩndĩ ĩno wĩ kĩrĩma-inĩ warumana wagwatwo the, nĩ amenyaga hĩndĩ ĩno wĩ kĩrĩma-inĩ wagirio gũthiĩ mahoya, nĩ ũkũrakara na nĩ ũkũruta kara ciaku, ũgakorwo akamenya nĩ ũkũgwatwo the. Arĩa akũre nĩ Jehova rĩ, ta nĩ mamũcokerie ngatho, arĩa amarutĩte guoko-inĩ kwa mũmaitha. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ ndungata cia Ngai tũtatigithagĩria kwaria ũhoro wa ũnene na ũkaru wa Ngai, tũkĩmũcokagĩria ngatho, tũkĩmwambararagia mũno, nĩ tondũ nĩ atũkũrĩte kuma guoko-inĩ kwa mũmaitha. Tiga nĩ tha cia Ngai, na mũini wa rwĩmbo nĩ arainire atĩ tiga nĩ Jesu niĩ ndingĩraina, tiga nĩ ũkũũri wa Ngai tũtingĩraina. Mũmaitha ateng'eranagia na ithuĩ ũtukũ na mũthenya, ona tũtire, ona nĩ twĩiguĩte akambia gũcema ũtungata witũ, agacema tondũ ona ciana iria Ngai atwĩhokeire, ũcio nĩ wĩra wa moko, akamacema. Haleluya! Agacema nginya arĩa tũrutagĩra wĩra. Haleluya! Ona ũkarigagwo haiyaĩ haiyaĩ mũmaitha. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũkũra kuma guoko-inĩ gwake, tũtingĩkirĩka kwanĩrĩra ũhoti wa Ngai, tũtingĩkirĩka kũgana ũtugi wa Ngai, tondũ ti wa ihinda, nĩ wa tene na tene. Naguo ũkũũri wa Ngai nĩ wa tene na tene. Twahoya tondũ ta rĩu rũgendo rũrĩa tũrarĩ twerirwo tũtigatukanie, koguo maũndũ maitũ mothe twamaigire kando, tũkĩnyita ũndũ ũmwe tu, tũkĩrora twĩ ngoro ĩmwe, roho ũmwe, ngwatanĩro ĩmwe, mũgambo ũmwe, Tũkĩrora tũkĩũroria kwĩ Ngai ũmwe, na nĩkĩo Ngai atũiguĩrĩire tha. Marĩa maitũ marĩ pending kana mararĩ pending ihinda rĩa mweri mũgima, Ngai arokire aratũkũũra na aratũruta moko-inĩ ma mũmaitha. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa ngoro no haleluya, hosana. Gũtũgĩra nĩ Ngai, kũneneha nĩ Ngai, gũtũgĩrio nĩ Ngai, gũcokia ngatho tũracokia ngatho citarĩ na gĩthimi thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa arĩkĩtie gũtwĩkĩra. Nĩ Ngai wa mwanya wa magegania, kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Riri ũrĩa kũhumba ũkĩharũrũka kuma kĩrĩma-inĩ, riri ũcio gũgũtwara nginya tene na tene, na riri ũcio ndũgũtũma ũthirĩre njĩra-inĩ. Riri ũcio nĩ wa mwanya na nĩ wa magegania. Ndungata cia Ngai, rekei tũhithe riri ũcio, rekei tũrũĩrĩre riri ũcio. Kĩrĩa Ngai aratũnengereirie nĩ ũndũ wa maroho maitũ na mĩĩrĩ itũ ona ngoro citũ, rekei tũkĩige wega, mũmaitha ndagakĩone. Haleluya, tũrĩ akũre nĩ Jehova. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, verse 3, agakĩmongania amarutĩte mabũrũri-inĩ mwena wa irathĩro na wa ithũĩro, ningĩ wa gathigathini na wa guthini. O kũrĩa guothe tũrĩ na kũrĩa guothe tũrahurunjũkĩire, wĩ bũrũri, wĩ bũrũri, mabũrũri-inĩ mothe, wĩ irathĩro, wĩ ithũĩro, wĩ guthini, Ngai agatũngania agatũcokanĩrĩria hamwe, rĩciria rĩgakorwo nĩ rĩmwe. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aiyũrĩtie ngoro citũ na gĩkeno, na akaiyũria tũnua twitũ na mĩtheko, tondũ nĩwe watũma tũtoranie. Maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli maugaga tũtitoranagia nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoragwo twĩna hinya, tũtoranagia nĩ tondũ wa Ngai. Haleluya. Na ithuĩ tũtingĩtigithĩria kũmwambararia na kũmũcokeria ngatho, kũmwĩnyihĩria ona kũmwenda mũno makĩria, ona kũrutũrũra kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ witũ, tũkĩrutanaga ũtukũ na mũthenya ũhoro wa wendo wake, ona gũtaranaga, nĩgetha tondũ mũndũ mũtare nĩ agĩaga na ithaga na itharaita rĩa kũrongoria Ngai ũrĩa wamwamũrire na wamwĩtire. Na kwoguo nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. Ndungata cia Ngai, kei tũthiĩ na mbere. Verse 4, kũrĩ makorirwo makĩũrũra werũ-inĩ, njĩra ya rwaga, nĩ kwaga magĩte itũũra rĩa gũikara. Haleluya. Verse ĩno ĩgĩthiĩ na mbere, o mũndũ o mũndũ ena kawerũ karĩa gake aratũraga orũrĩte. Werũ watũraga ũrũraga ũkarigwo no ngaimĩra werũ ũyũ. Werũ-inĩ nĩ mũĩ gũtirĩ gĩa kũrĩo, gũtirĩ gĩa kũnyuo. Werũ-inĩ nĩ mũĩ nĩ kamũthiũrũrũko. Werũ-inĩ gũtirĩ gĩikaro, tondũ ona gũtirĩ mĩtĩ ĩkoragwo kuo. Mĩtĩ ĩrĩa ĩtiragia werũ-inĩ nĩ tũmĩtĩ twĩho tũiguaga thĩinĩ wa maandĩko ma Ayubu, mĩtĩ ya mũgaa. Mũtĩ ũcio ndũngĩthiĩ kũũkuhĩrĩria atĩ nĩgetha wĩgitie kĩruruho, tondũ ũiyũire mĩigua, nĩ ũgũgũtheca. Koguo werũ-inĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo kuo. Kawerũ gaku karĩa wanatũra ũthiũrũrũkaga. Haleluya. Maandĩko makaiga kũrĩ makorirwo makĩũrũra werũ-inĩ, njĩra ya rwaga. Njĩra ya rwaga ĩkoragwo gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia, gũtirĩ mũndũ mũngĩũmanĩrĩria, gũtirĩ mũndũ mũngĩrana. Kaũndũ karĩa ũragerera ona ũngiuga ũcarie mũndũ ũmwĩre, wonekaga ta ũtarĩ biũ, ta watigĩtie itherũka rĩmwe. Haleluya. Njĩra ya rwaga nĩ njĩra ĩkoragwo ĩ nditũ mũno, ũgakoraga ona gũtirĩ mũndũ ũrakũ understand. Ona ũngĩra andũ magũtiganagia hau, magatiga makũhũrĩra ngoci, makauga nĩ ũhoro waku, nyuĩra we nowe wahagĩrire nyũngũ ĩyo, nĩ ũhoro waku, rĩra ruga, hagĩra nyũngũ ũruge na ũihũre ũrĩe. Ũgakorwo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Wĩ mwena waku. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩramĩta njĩra ya rwaga. Wathiĩ kũrĩ bamĩrĩ ũgakora nginya mũciari na nĩguo akwendete, nginya sister na brother na andũ arĩa mwĩtanĩtio nao na nĩguo makwendete, Ngai marakwamũka-ĩ, ũgakorwo wĩ werũ ũkĩũrũra ũrigĩrĩirwo, na hĩndĩ ĩyo wĩ mũhũtu, nginya ũkona atĩ nyamũ iria ikoragwo werũ si ũngĩtũngana nacio ndũrĩ nginya na hinya wa ihenya, ndũrĩ na nginya na hinya wa gũkaya, mĩmero nĩ yomagarire, kanua gatingĩhota kũruta thauti tondũ ndũrĩ kĩndũ wonaga. No igũrũ rĩa macio mothe, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na twendete akorire amwe makĩũrũra werũ-inĩ o njĩra-inĩ ya rwaga. Haleluya. Na nĩ kwaga magĩte itũra rĩa gũikara tondũ wa ũrĩa marĩ ahũtu na makanyota, ngoro ciao ikĩenda kũhoteka thĩinĩ wao, magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Haleluya. Akĩmatwara oro njĩra nũngarũ nĩguo makinye itũra rĩa gũikara. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, vasi ya 8, ota nĩ magĩcokerie Jehova ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũcokeria Ngai ngatho igũrũ rĩa werũ, igũrũ rĩa kũrĩa Ngai atũrutĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa ngatho, ngatho citarĩ na gĩthimi, ngatho cia mwanya, nĩ tondũ Ngai wa gũtũhotanĩra na agatũruta werũ, agatũruta maũndũ-inĩ maritũ, agatũruta ũru-inĩ wothe. Ũmũthĩ nĩ ngatho. Haleluya. Angĩkorwo nĩ tũgũita maithori, tũgũita ma ngatho, no ti ma ũrĩa tũnyarirĩkĩte kana tũkanyamara. Ũmũthĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa mahoya ma bũrũri, ta kanitha wa Theophilus Church nĩ gũcokeria Jehova ngatho, tũtumũre tũnua twitũ tũcokie ngatho itarĩ na gĩthimi nĩ tondũ wa ũrĩa ekĩte. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 9, nĩ amu ngoro ĩrĩa ĩna nyota nĩ amĩhũnagia, ngoro ĩrĩa hũtu-rĩ agakĩmĩiyũria maũndũ mega. Haleluya. Nĩ ũrarora thĩinĩ waku kana nĩ ũrethikĩrĩria ũkaigua nyota ĩrĩa ũrarĩ nayo, ng'aragu ĩrĩa ũrarĩ nayo, nĩ ũiyũrĩtio na maũndũ mega. Na akorwo ndũiyũrĩtio na maũndũ mega, kahinda karĩ oho, thakame ya Jesu Kristo nĩ njigũ, iyũrio, ĩtĩkĩra kũiyũrio na ũndũ wa wega wake. Oya kiugo gĩkĩ ũgĩcokagia ngatho, ĩra Ngai ngoro yakwa nĩ hũtu kana ngoro yakwa nĩ nyotu, njiyũria na wega waku, ũtũturanĩre hamwe na andũ aku ũrĩa ũiyũrĩtie ngoro ciao na hũni. Haleluya. Mũini wa rwĩmbo ainaga akaina atĩrĩrĩ, ũcio oyaga ti mũthĩni, guoko kwa rũhoyo wendarĩ, atambũrũkia guoko gwake, akahũnia hũnia kĩruma, anguĩte rĩrĩa iteyũĩ, akĩngua niĩ nguĩtwo, anguĩte rĩu ndĩkuĩte, ekũngua nginya mũthia. Haleluya. Mau nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Kwoguo nĩ ahũnĩtie ngoro, akangua iteyũĩ, akangua rĩu ndĩkuĩte, ona no ekũngua nginya mũthia, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Acio rĩ, ta nĩ magĩcokerie Jehova ngatho, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Egũtũkua nginya mũthia wa rũgendo, atũhũnĩtie hũni ya kĩruma. Haleluya. Kũrĩ maikaire nduma-inĩ, o nduma-inĩ ta ya gĩkuũ, Marĩ ohe mĩtandiũko-inĩ, kuohwo na igera, nĩ ũndũ nĩ mang'athĩirie ndeto cia Mũrungu. Ngai tũiguĩre tha, ndeto ciaku tũtigacing'athagĩrie, na nĩgetha tũrutwo nĩwe nduma-inĩ, tũtige gũikara tũrĩ ohe mĩtandiũko-inĩ. Ũtaaro wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno-rĩ, makawagĩra bata. Ngai tũiguĩre tha, tũtikanagĩre mataro maku marĩa ũnenganagĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũhũthĩrĩte ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Ndũkanareke twagĩre mataro mau bata, nĩ kaba ũngĩreka matũre thĩinĩ wa ngoro citũ, na ithuĩ tũtũre tũgũcokagĩria ngatho. Verse 12, agĩkĩhoria ngoro ciao na mĩnoga ya wĩra, makĩhigũka na matione wa kũmateithia. Haleluya. Ngoro ici kana iragĩra ũhoro wa Ngai bata, manogire makĩhũrwo na mĩnoga, ngoro ciao ciahoririo na mĩnoga ya wĩra, makĩhũgũka, makĩhigũka na matione wa kũmateithia. Kũhigũka nĩ ta rĩu ũguo ũrũgamĩte kana ũgĩthiĩ na njĩra, ũkaigua nĩ wahigwo kũgũrũ kũmwe nĩ ta kwagonyoka, kana kũgũrũ kũmwe ndikuga nĩ kũhĩngwo, tondũ kũhigũka na kũhĩngwo ti imwe. Kũhĩngwo ũkũhĩngwo ũgakora nĩ waminjũkio kũu, wakorwo ũtarĩ na balance njega ũkagwa. No kũhigũka ũthiĩte na njĩra ũguo, nĩ ũkoraga rĩngĩ kũgũrũ nĩ ta gwakinya handũ rĩngĩ he igũrũ kana he thĩ, ũkaigua kũgũrũ nĩ kwahigũka. Na maandĩko marauga mahigũkire na mationire wa kũmateithia, nĩ tondũ wa kwagĩra kĩrĩra kĩa Ngai bata. Verse 13, magĩgĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akĩmahonokia mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo. Nĩ kũruta amarutire nduma-inĩ, o kũu nduma-inĩ ya gĩkuũ, agĩgĩtua mĩkwa ĩrĩa mohetwo nayo, o ta ũrĩa atwĩkĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ atũtuangĩire mĩkwa, nĩ tondũ mĩkwa nĩ tũkaga tũkohwo nayo hĩndĩ to o ta ũrĩa Jesu Kristo aigaga atĩ ngano na thawani irekwo ikũranĩre. Na warutwo nĩ moragia Mwathani, twahandire ngano na rĩu tũrona thawani. Moranagia atĩrĩrĩ, thawani ici ciumĩte nakũ? Hĩndĩ nĩ tũkaga tũkohwo na mĩkanda twĩcirĩtie atĩ nĩ twĩiguĩte mũno, na haha nĩkĩo twaragĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai o mũthenya, tũtikanae gũcũnga toro wa kĩroho. Twathiĩ ũrĩrĩ toro wa kũnogora mĩĩrĩ ĩno, Ngai agatũheaga toro wa kĩrathimo na tũgakoma, no maroho maitũ makoragwo meiguĩte, nĩgetha ona rĩrĩa Ngai araria tũkamenya. Waigua ũkĩhehererwo, tondũ Ngai ndatiganagĩria ndungata ciake. O hĩndĩ ĩyo ũkomete nĩ ũiguaga werwo ũkomete ũguo wothe na nĩ gũkirwo. Haleluya. Nĩ tondũ wa gũkorwo wĩiguĩte na uma toro mũriku mũno, ũkĩgurumũka ũgakora ũkaigua rĩngĩ ona kwĩna mũndũ ũrang'ang'ana na mũrango kũgeria ũrĩa ekũingĩra, nawe ũgagĩũkĩra ũgagĩthamara hanini, agakĩigua mission ĩrĩa ima nayo, akaigua agathiĩ. Koguo tũtigakome toro wa kĩroho, tondũ toro wa kĩroho nĩ mũru, nĩ ũtũmaga ndungata cia Ngai ihovanĩrio, cioywo ciohetwo, ikoywo igakuhĩrĩrio o kaburi-inĩ. Haleluya. Na nĩkĩo rĩngĩ mũndũ athiaga agakora nĩ wanjia kũrota nginya na andũ makuire, na uma toro, tondũ ũkomire ũteiguĩte, gĩtanda gĩaku ũtakĩamũrĩire Ngai, ũtagĩtheretie, nĩgetha mũraika wa Ngai ũrĩa ũgũtũmwo oke akũrehere ndũmĩrĩri akore kũndũ gũtheru. We ũgũkora nĩ woirwo, nĩ ũtwarirwo, wohirwo na mĩkanda, nĩ ũtwarirwo o kaburi-inĩ, na hau tiho tũrĩ. Haleluya. Verse 15, o ta nĩ magĩcokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Haleluya. Ngai ndarĩ gĩthimi, Ngai ndarĩ mĩhaka, Ngai ndarĩ mĩico na ũtugi wake harĩ ũrĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Ngai arutaga wĩra wa magegania. Na wĩra wa mwanya na wĩra mwega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wa mwĩrekereria. Ngai nĩ arĩkũhũthĩraga o ũrĩa ũkwenda, ta ũrĩa kiugo kĩrathiĩ na mbere kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri Ngai Bishop John Gĩthirĩ, na gũtwĩra na gũtũririkania kaingĩ atĩ nĩ tũtuĩtwo mathanwa ma Jehova ma kũruta wĩra namo. Ngai atũhũthĩre wĩra wagĩrĩre. Koguo nĩ haku, nĩ hakwa kwĩrekereria, tondũ ũtugi wa Jehova nĩ aũheaga ciana cia kĩrĩndĩ na nĩ wa tene na tene. Nĩ amu verse 16, mĩrango ĩrĩa ya rũthuku nĩ amĩthuthangĩte na agatinania mĩgĩko yayo o ĩyo ya igera. Haleluya! Gũtirĩ ũndũ mũnene na gũtirĩ ũndũ mũritũ Ngai witũ atangĩka, na nĩkĩo twaragia no camba tũmĩrĩirie mũno atĩ ona twakorwo tũhingĩirwo na mĩrango ya igera kana ya rũthuku. Nĩ tũĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki onire andũ nĩ marakena nĩ ũndũ wa arutwo kũragwo, akĩnyitithia Petero na akĩharĩrĩria ararĩrĩre nĩgetha aroke kũragwo. We mũthamaki aiyũrĩtwo nĩ roho wa kwenda gũkenia kĩrĩndĩ. Haleluya! Maandĩko matwĩraga aigĩirwo athigari ana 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 na mĩrango ya igera na mĩrango ya rũthuku. Haleluya! Ũndũ ũcio tũkeruta naguo makĩria ma mũno, tondũ hinya wa Ngai ndwagire gũtuanga maũndũ macio mothe, na oire Petero tarĩ kĩroto-inĩ arĩ na akĩmũruta, akĩgathũrania mĩrango ĩyo yothe nginya bĩngũ ciothe iria twĩkĩragwo nĩ ũrĩa mũũru kana thĩ ĩtwĩkĩraga, nginya hakuhĩ matuohe bĩngũ kanua nĩgetha tũtikae kwaria. No kwaria nĩ tũkwaria, tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Ũngĩona mahinda, thiĩ woe maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 104, ũthome ĩyothe. Thaburi ya 104 nĩ ũkũigua. Haleluya! Nĩkĩo na mangĩiga kana mohe bĩngũ kanua, korwo nĩ kũrĩ bĩngũ cia kanua, andũ a Ngai nĩcio mangĩamba gwĩkĩrwo, no gũtirĩ na bĩngũ cia kanua. Kwanĩrĩra no tũkwanĩrĩra, kwaria no tũkwaria, kuga no tũkuga, gũtarana no tũgũtarana, ngatho no tũgũcokeria Ngai witũ o ũrĩa kũrĩ, o ũrĩa gũikaire, no tũrĩgocaga rĩtwa rĩake, tondũ ona ndungata cia Ngai arĩa mamũrĩtwo nĩ Ngai ona marĩ cioho-inĩ cia maũndũ na iũndũ, cioho-inĩ icio no magocaga Ngai na matitumagia tũnua, ta ũrĩa maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia atĩ Ngai ndagatumia kanua akĩanĩrĩra nĩ tondũ wa Zayuni, na ithuĩ tũtigatumia kanua tũkĩgathĩrĩria Ngai witũ, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, hinya wake nĩ wa mwanya, aũkinyagĩria ũrĩa ekwenda, irathimo ciake nĩ cia mwanya na arathimaga ũrĩa ekwenda. Aririe na ndungata yake Musa akĩmwĩra acayaga kũrĩa endaga na arathimaga kũrĩa endaga, tondũ nĩ kĩhoti mũtheri wa Jakubu, na hinya wake wenyenyagia irĩma nginya itina ciacio, irĩma iria itũrigicĩirie Ngai agacienyenyia, tũkambia kũina rwĩmbo rwa ũhotani thĩinĩ wa kĩgongona. Kĩgongona gĩkagĩa riri wa Ngai, kĩgongona gĩkagĩa ũhonio wa Ngai, kĩgongona gĩkagĩa ũkũũri wa Ngai, kĩgongona gĩkagĩa ũtaũku na ũmenyo wa Ngai. Ũtaũku na ũmenyo ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ cikahororokio nĩ Ngai, ikagwa igũrũ rĩa ndungata yake, ũthĩnjĩri ũkagĩa riri, andũ a Ngai makahota kwanĩrĩra na mana roho, makagĩa na ihinda rĩa kũhoya na mana roho, nĩ tondũ Ngai ũrĩa mararia kana Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, matũ make matirĩ njika, maitho make matirĩ njereri, guoko gwake ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ, nĩ kuohoranaga kuma nditi-inĩ na ndihũ iria cikoragĩrĩra andũ ake, na ithuĩ tũkagĩa na hinya. Wa gwĩtia arĩa marĩ aitũ, arĩa moretwo rũri rũrũ, kũringana na maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo, atĩ andũ arĩa Ngai marĩ ake nĩ amoĩ na marĩtwa, nĩ amorete rũri. Ngai maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothy atĩ nĩ orete arĩa marĩ oke rũri, gĩtina gĩkĩ akora andũ ake rũri, na kwoguo nĩkĩo tũtatigithagĩria kwanĩrĩra nĩgetha ũrĩa muore rũri nĩ Jehova, ũrĩa muore rũri nĩ Roho Mũtheru, ũrĩa muore rũri nĩ thakame ya Jesu Kristo, aimũrũrũke aime nduma-inĩ, oke eturanĩre na ndungata cia Ngai. Tũcokerie Ngai ngatho mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra ona kũroka tũharũrũke na riri ona hinya wa kĩrĩma-inĩ ũrĩa ũtetiragio nĩ ndaimono, nginya tũtaimono tũrĩa tũnini tũkaga kwanjia gũikia thari, tũrotoma na tũrohuka, tũrotorio, tondũ kĩgongona nĩ kĩgĩte na riri mwerũ, wĩra nĩ mwerũ, nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa njĩra ya Ngai na thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na kwoguo karibu sana, we wĩ gũkuhĩ ũraigua mũgambo ũyũ, we wĩ kũraihu ũraigua mũgambo ũyũ, karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩgetha tũtwarane twĩ karĩko kamwe, nĩgetha tũtwarane twĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tondũ wa Ngai. Riri ũrĩa Ngai arekereirie ndũkareke ũgũtiganĩrie, riri ũreke ũkuoe kĩndayaya ũkwagararie marima-inĩ, riri ũreke ũkuoe kĩndayaya unange mĩguĩ yothe, riri ũreke ũgũtware, nĩ tondũ nĩ waiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Ota nĩ magĩcokerie Jehova ngatho tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Haleluya. Verse 17, ona matũrĩ tondũ wa njĩra, ora matũrĩ tondũ wa njĩra ciao cia wĩyathi, tondũ o wa waganu wao nĩ merehagĩrĩre mĩtandiũko, ngoro ciao igakinya kũnyira irio mĩthemba yothe, makaya gũthengerera hingo-inĩ cia gĩkuũ. Haleluya. Ngoro ciao ikaya kũnyira irio mĩthemba yothe. Waigua kiugo gĩkĩheanwo ũkaiga, rĩu kĩu nakĩo rĩ, rĩu kĩerekeire nakũ? Na twĩ mahoya-inĩ ma bũrũri, nĩ tũraharũrũkire mahoya-inĩ ma bũrũri, twĩgũcokia-inĩ ngatho. Ĩ rĩu naho hau agweta rĩ, naho rĩu naho hau rĩ, makanyira irio cia mĩthemba yothe. Wongoro nĩ ũthĩnjĩri, makanyira, makanyira irio, ngoro ciao ikanyira irio cia mĩthemba yothe. Haleluya. Tondũ nĩ ora matũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, makaya gũthengerera ihingo-inĩ cia gĩkuũ. Haleluya. Nĩ tũthengagĩrĩra ihingo-inĩ cia gĩkuũ nĩ ũndũ wa maũndũ na iũndũ, tũgetwarĩrĩria ihingo-inĩ cia gĩkuũ nĩ tondũ wa kũnyira irio cia mĩthemba yothe, tondũ nĩ ũndũ wa ũramatũ. No nĩ kũrĩ na mweke, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ wakaĩra Jehova nĩ egũkũnyamarũra kuma kũrĩ ũramatũ, nĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũkũmũkaĩra ũkĩmũcokagĩria ngatho. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na itini, magagĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akamahonokia mĩnyamaro-inĩ ĩyo menayo. Atũmaga ũhoro wake akamahonia, agakĩmahatũra hau marima-inĩ mao ma mbĩrĩra. Ngai nĩ atũmaga ũhoro wake, na mũthenya wa ũmũthĩ ndũgathiore mĩtambo kuma o rũcinĩ nginya harĩa kũrĩrĩkĩrĩra, nĩ tondũ twarĩkĩrĩria no tũgũthiĩ ibindi-inĩ icio ingĩ, tũthiĩ kĩa yua na yuthi, tũthiĩ gĩbindi-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa wazee, tũthiĩ nginya ithaa rĩa ũthĩnjĩri. Nĩ ingĩgũthaitha ndũgathiore mũtambo waku nĩgetha wũigue kiugo kĩrĩa kĩtũmanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, kiumanĩte na riri wa Ngai, nĩ tondũ wa ũhonio. Kũngĩkorwo kana kũngĩkinya mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku kana thĩinĩ wakwa Mũrimũ wa marakara, mũrimũ wa ũru wa ngoro, mũrimũ wa ũiru, mũrimũ wa kwaga kwendera andũ arĩa angĩ mawega, mĩrimũ ya mĩthemba yothe ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ waku kũngĩkinya ĩrekereirio kana ĩgũkorete kana ĩkangora nĩ tondũ wa ũramatũ. Ngai nĩ mwega nĩ tondũ wa makaya marĩa akaĩirwo. Nĩ atũmanĩte na kiugo kĩa ũhonania, nĩ atũmanĩte na kiugo kĩa hinya, nĩgetha ũtige gũkuhĩrĩria ũhatũrwo kuma marima-inĩ ma mbĩrĩra. Haleluya, haleluya, haleluya. Nĩ kũrĩ na kiugo gĩa ũkũũri, kwĩna kiugo gĩa kũhonania, kwĩna kiugo gĩa kĩrathimo, kwĩna kiugo kĩa wega wa Ngai, kwĩna kiugo gĩa kũhota kũhotithia mũndũ anĩrĩre. Tigaga kũigua thĩna ũgĩtĩra mũndũ gĩthomo, mwĩrage kanitha wakwa ũrĩa Ngai anjĩhokeire, kanitha ũcio wĩna kiugo kĩrĩa kĩrekereirio kĩohonania ona gĩa gũkũra mũndũ kuma marima-inĩ ma mbĩrĩra. Na maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ marakũrwo kuma marima-inĩ mao ma mbĩrĩra. Kwoguo kwĩna marima kana kwĩna irima rĩa mũndũ rĩa mbĩrĩra. Ũkatũtwarane njĩra ĩna thĩna nĩ njeke, ũkatũtwarane ndũngĩthiĩ wĩ wiki, njĩra nĩ thũku na kwĩ mogwati maingĩ, ũkatũtwarane nĩngũkuonia mũciĩ. Haleluya. Ũkatũtwarane na nĩngũkuonia mũciĩ, tondũ nĩ kũrĩ na kiugo kĩohonania kĩrĩa Ngai areketie kuma kũharũrũka kuma kĩrĩma. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, ote nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩ mamũrutagĩre magongona ma gũcokia ngatho na maganage mawĩko make mena mũkũngũiyo. Haleluya, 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 haleluya. O nĩ marutage magongona ma gũcokeria Ngai ngatho na marahage mawĩko make marĩ ona mũkũngũiyo. Na kũngĩkinya hau nĩ tondũ wa riri ũrĩa Ngai arekereirie wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũcokia ngatho, tũtigweterera mahinda ma gũkinya ithaa tuge atĩ nĩ hĩndĩ ya gũcokia ngatho. Nĩ waigua kiugo, waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Haleluya. Nĩgetha ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtũre, nĩgetha ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere. Waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro. Haleluya. Wĩna namba iria ũrekĩrĩrwo hau, wĩna paybill iria ũrekĩrĩrwo screen-inĩ, wĩ kanitha-inĩ kĩgongona no gĩgũkuhĩrĩirie. Waigua mũgambo nĩ gũkĩra na ihenya mũno na kũruta magongona ma gũcokia ngatho, ona ũkĩrahaga mawĩko ma Ngai, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũgagĩcokia ngatho wĩna mũkũngũiyo ngoro-inĩ. Ĩĩ nĩ wega kũgoca Jehova, kũmũinĩra nĩ ũndũ wa wega wake. We no wega ekaga Isiraeli, ndarĩ hingo akarĩtiganĩria. Kumia Ngai nĩ mawĩko make, kũngũĩrai wĩra wa moko make. We nĩoyaga mũthĩni na igũrũ, nĩguo maikaranagie nane. Tene. Haleluya! Nĩ wega gũkumia Ngai, nĩ tondũ ihinda rĩa kũmũkumia na kũmũcokeria ngatho nĩ rĩrĩ, na ndĩraina ũguo nĩgetha ũkorwo wahanyũkia igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho ona kũruta mahaki wĩna mũkũngũyo thĩinĩ wa ngoro yaku. Haleluya! Andũ arĩa maikũrũkaga magathiĩ na iria me thĩinĩ wa marikabu, arĩa mathiaga wonjoria kũu maĩ-inĩ maingĩ, acio nĩ monaga mawĩko ma Jehova, maũndũ make me magegania, magakĩmenera magakĩmeonera me maĩ-inĩ macio mariku. Amu rĩrĩa oiga rũhuho nĩ rwa rĩrĩa oiga rũhuho nĩ rwarahũkaga rũrĩa rwa kĩhuhũkanio, naruo rũkaiyũkĩrĩria makũmbĩ ma maĩ macio ma maria-inĩ. Gũtiramakania haha andũ arĩa mathiaga na marikabu nĩ monaga mawĩko ma Ngai na o magĩthiĩ wonjoria, na ithuĩ wonjoria-inĩ ũrĩa tũkoragwo naguo mawĩra-inĩ marĩa tũrutaga, o harĩa mũndũ arutagĩra wĩra, nĩ andũ acio nĩ monaga kana nĩ tuonaga mawĩko ma Ngai, tondũ auga rũhuho nĩ rũhurutanaga na makũmbĩ magokĩra. Haleluya! Andũ makoywo na igũrũ o nginya matu-inĩ, ningĩ magacoka na thĩ o mũriko-inĩ. Ngoro ciao igakĩregera nĩ ũru ũrĩa marona. Ũgakora ũmũthĩ wĩra nĩ wagĩrĩra, nĩ wona baida, rũciũ ũkoywo na igũrũ, ũgakora ona kĩhĩ gũka kũria unauza nini mathĩ, unauza nini mathĩ, gũtirĩ, ũkoywo na igũrũ. Haleluya! Ũgakora nĩ kwaritũha, ngoro ciao ikaregera nĩ ũru ũrĩa marona, nĩ kwagaga magagaga, magagĩtũngaga, magagĩtũgũgangaga ta mũndũ mũrĩu, magakĩrwo nĩ ũũgĩ wao wothe. Ũũgĩ ũrĩa tũrĩ naguo wa kũhoera mawĩra maitũ ũgatũkĩra, tũgaritũhĩrwo nĩ ngoro, aya tũkatũgũga, tũkahana mũndũ mũrĩu. Haiya ĩ, ndungata cia Ngai, maandĩko maratwĩra wega, mũndũ nĩ ahanaga mũrĩu ona atanyuĩte kĩndũ. Haleluya! Ona ũtaturumĩte kanini. Haleluya! Ũgakĩrwo nĩ maũndũ nĩ tondũ wa ũrĩa wagagire. Maandĩko marauga wonagwo nginya ũhana mũrĩu. Haleluya! Magakĩũrwo nĩ ũũgĩ wao wothe, magagĩkaĩra Jehova tondũ wa ũrĩa mathĩnĩkĩte, nake akamaruta mĩnyamaro-inĩ ĩyo marĩ nayo, atũmaga kĩhuhũkanio gĩcoke kũhorera. Haleluya! Makũmbĩ macio moima kuo magagĩkirangiria, nao magakena nĩ ũndũ rĩu mo nĩ mahorerete. Haleluya! Agakĩmakinyia rĩingĩrĩro-inĩ o rĩrĩa merirĩirie makinye. Ota nĩ macokerie Jehova ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake na maũndũ ma magegania marĩa ekaga ciana cia kĩrĩndĩ. Nĩ mamũtũgĩragie rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩũngaine, na mamũkumagie gĩcirĩro-inĩ gĩa athuri. Haleluya! Ona rĩrĩa athuri magomanĩte, ndũkanahithĩrĩre Ngai waku. Ona rĩrĩa gĩtũngano gĩkuo, andũ arĩa rĩrĩa kwĩna macira, ndũkanahithĩrĩre Ngai waku. Umbũraga ũhoro wa ũhoti wake, mũcokagĩrie ngatho ũkĩmwambararagia. Ona wathuri acio mamenyage kũna kũna wĩ mwamũre na wĩ mũkũũre, wĩ mũhonokia nĩ Ngai na wĩ mũiguĩre tha. Kwoguo gũkũ guothe nĩ tũrerwo ũrĩa tũgũikara na ũrĩa tũrĩthiaga tũgĩcokagĩria Jehova ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Haleluya! Nĩ ngwĩnyihia mũno. Reke tũthome 33. Kũrĩa kwĩ njũĩ atũmaga kũgarũrũke gũgatuĩka werũ mũmũ, kũndũ kwĩna ithima gũgatuĩka kwa nyota. Thĩ ĩrĩa yumaga irio mũno agagĩmĩtua o rũng'ũrĩ rwa igata nĩ ũndũ wa ũũru wa andũ arĩa mamĩtũũraga. Ningĩ atũmaga werũ ũgarũrũke ũgatuĩka iria rĩa maĩ, thĩ nyũmũ ĩgatuĩka kũndũ gwĩ ithima. Haleluya! Mau nĩmo mawĩko ma Ngai witũ, tondũ nĩ tuonete marĩa twĩkĩire. Na kuo agatũma gũikarwo nĩ andũ arĩa ahũtu, nĩgetha magwake itũũra rĩa gũtũũrwo, na mehandĩre mĩgũnda na marĩme mĩthabibũ. Haleluya! Nĩguo magethage maciaro, magĩage na umithio. Kũrathima nĩ amarathimaga, magathegea mũno, o gwata ũhiũ wao ndarekaga ũnyihe. Haleluya! Na rĩrĩa manyihĩrĩrwo na makunguĩrĩra nĩ ũndũ wa gũkĩrio hinya, ningĩ mũtino ona kĩeha. Anene rĩ, nĩ kũmagithia magithagia bata, agatũma matororage baraganya-inĩ o kũu gũtarĩ njĩra. Arĩa mararĩ na igweta agatũma matororage. Haleluya! Ĩndĩ mũndũ ũrĩa mũkĩa-rĩ, amũigaga handũ haraya na igũrũ, harĩa atangĩtuĩka wa kũnyariragwo, na akamũingĩhĩria maciaro o ma rũũru. Na maciaro ma rũũru, ithuĩ twĩna kiugo kĩrĩa gĩtwĩraga, ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai mbere, namo mau mangĩ Ngai nĩ arĩkĩragĩrĩria. Na kwoguo maciaro marĩa tũrĩgĩaga namo, ta marĩa Ngai arekereirie kuma thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, maciaro mega ma nyũmba ya Ngai, iheo cigekĩrwo hinya, igathambio iria irarindanĩtio ndoro-inĩ, kiugo kĩohonania gĩgoka gĩ kĩerũ. Mũndũ wa Ngai, arahũka ũke nyũmba ya Ngai, nĩ ũkũhonana, nĩ ũgũkũrwo, tondũ thĩnjĩri nĩ wa mwanya ũmũthĩ. Andũ arĩa arũngĩrĩru monaga ũguo magakena, na wogogani wothe ũgakĩmahumba kanua. Ngai tũiguĩre tha no tũteithie, tũtikanacemwo nĩ wogogani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ wogogani ũcemaga andũ, ũmaikaraga o kanua-inĩ, makaragio maũndũ ma kuogogania. No ithuĩ reke tuonage mawĩko ma Ngai tũgakena. Vasi ya mũico na nĩyo ya 43. Haleluya! Mũndũ ona ũrĩkũ wĩna ũũgĩ nĩ akĩrũmie maũndũ macio, andũ marũmbũyagie o wega mĩtuganĩre ya Jehova. Haleluya! Andũ arĩa marĩ na ũũgĩ, mũndũ o mũndũ nĩ akĩrũmie maũndũ macio, agakĩrũmbũyagia o mĩtuganĩre ya Jehova. Tũgũkinyia kiugo hau. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, amũhotanĩre, amũrĩithie, na ahithe kĩrĩa ekĩrĩte, riri ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa kuma kĩrĩma-inĩ, aũhithe na ũgũtware ũgũkue nginya Jesu agĩre kanitha. Wenda maũndũ mega, ambata kĩrĩma igũrũ, kũu nĩkuo maũndũ mega monekaga mothe. Haleluya! Nĩ kũrĩ riri wa kĩrĩma-inĩ, kũrĩ ũhoti wa kĩrĩma-inĩ, kũrĩ ũtorania wa kĩrĩma-inĩ, kũrĩ ũthingu wa kĩrĩma-inĩ, ona nĩ kũrĩ ũtheru wa kĩrĩma-inĩ. Ngai amũrathime, amwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Gwakinya ihinda rĩngĩ, andũ arĩa tuma nao twĩgwete marĩtwa. Haleluya! Twĩgwete marĩtwa nĩ tondũ wa mahinda, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo. Harĩtwa rĩakwa ngetwo Hani Wanjirũ wa Wainaina, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia Rũcinĩ rwega ndĩ mathaithana, ndĩ mũtumia mũhonoku wendete Ngai na wĩtigĩrĩte Ngai, ngatua itua rĩega na irũmu kũmũtũrĩra, gũikara njĩra-inĩ ciake na njĩra ya ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma, nĩgetha rĩrĩa karumbeta gakahuhwo tũgatũrania nake mũciĩ wa matu-inĩ, na ngaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Itũra ritũ rĩa Gĩkũni kũrĩa ngoragwo, nĩ ndamwĩthaitha mũthikagĩrĩrie TV itũ ya Theophila Church ona mũrata wa Ngai. Mwamĩthikĩrĩria nĩ mũgũteithĩka na mũgunĩke ta ũrĩa niĩ ndateithĩkire na ngĩgunĩka na ngakena nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophila Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Nawe wĩinamĩte ngoro wĩhingĩire nyũmba, nĩ wainamire ngoro ũkĩhingĩra ũkiuga ndũgatungata Ngai nĩ marĩa ũgereire, arahũka ũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ndũgathikĩrĩrie mũgambo wa Caitani, ngoro cianainama andũ manahĩngĩka nĩ ũtungata, no nĩ kũrĩ na Ngai wa ihinda waharũhaga mũndũ na akagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa kũmũtungata. Ndũgetĩkĩre kwĩhingĩra nyũmba, arahũka ũke tũtungate Ngai. Ngai wa muoyo amwende na amũrathime na amwĩke wega. Amen. Jesu Kristo anenehe. Bwana marĩtwa makwa njĩtagwo Monica wa Mũhĩa na nĩ honokete na nĩ ndĩratĩĩa Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩake kĩu gĩa Thaburi 107 nĩ kũrutwo ndĩrarutirwo nduma-inĩ na nĩ ndĩratĩĩa Ngai ngĩmũtungatĩra ndĩ ũtheri-inĩ na ngambararia rĩtwa rĩake. Amen. Mwathani agocwo. Ngetwo Spora Waithĩra, ngenda Ngai na ngamwĩhoka mũno makĩria. Mũini wa rwĩmbo arainire kĩgwate kũigua mwarĩrie wa kĩroho nĩ ũraria, aragia thimo na agathimũrĩra othe aratake, roho ndarĩ o mwarĩ ate. Ngahoya Ngai anyonie njĩra, ahe roho mũtheru nĩgetha andaũragĩre na amenyithagie ũrĩa ekwenda, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amũrathime mũno. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church. Ngacokia ngatho na nĩ mweke ũyũ kũheo nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Ngahoya Ngai amũkĩrĩrĩrie kũmwambararia na kũmũrathima. Na nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ ndungata cia Ngai, kuma ihinda rĩa gũcokia ngatho, rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta mĩhothi itũ, icunjĩ citũ cia 10, mĩhothi ya kwĩyendera. Haleluya. Na ihinda rĩu nĩ ndĩrehoka ndungata cia Ngai arĩa tũrarutithania wĩra nao nĩ mekwandĩka namba icio screen-inĩ, na mũtikariganĩrwo nĩ tũrĩ na mahoya mweri 5 mweri wa 9 thĩinĩ wa kĩgongona monthly prayers, na mũtikariganĩrwo mweri 7 mweri 8 mweri 9 na mweri 10 nĩ tũrĩ na kĩgomano thĩinĩ wa kanitha, na inyuothe nĩ mwetĩrwo kĩgomano gĩkĩ. Karibuni sana, na mũnyitĩrĩre na mahoya, mũnyitĩrĩre na maũndũ marĩa mothe, ũrĩa wothe mũndũ ekũhotithio nĩ Ngai, tũnyitĩrĩre wĩra ũyũ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Ngai amũrathime. Bye bye. Tuonane mũthenya wa Sunday mathaa o ta macio. Na arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ marokire tene, Ngai amũrathime mũno. Twĩna David Nderitu, twĩna Beatrice Njoki, twĩna Wanjikũ wa Ndegwa, haleluya, twĩna kina Lea, twĩna kina Joeli, andũ aingĩ maiyũrĩte thĩinĩ wa kanitha. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi, nĩ kwĩriragĩria gũka nyũmba ya Ngai tene. Kwa heri. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria. Marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Yerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.